Twina Peter Muchiro, uyu ni mutaramu kana muthathauri wa maundu megie uteti goko bururi-ini. Ni turatanya Jimmy Gikwa onake no muthathauri wa maundu megie uteti akorwo agikinya na Wambui Nyotura ni wakiri makorwo makiingira. No Mheshimiwa Peter Muchiro, karibu sana. Thank you. Geithia andu a kuria Rari na Kiambu handu ya Roma na ona Kenya othe. Thank you muno bwana Jeff. Yes. Na tutikirigaine. Tutigirigaine. Tutigirigaine. Na ndakena muno. Yes yes. Na ngiuka guku nyambe njuge ni ndatumwo ngeithi. No atumwo ngeithi. Ni andu eri. Njira ngugeithie muno. Mundu mwetagwo Maina wa OTC. Maina wa OTC ni mukurino. Ni mukurino. Na ndarathiite State House. Ndaiguite aruritie muno we dana. Ni aramurwo Bishop mweri 9 mweri wa 5. Oh. Na njira mungihota mugagiuka kundu kuriku. Ku kanitha-ini wa. Okay. Kanitha wa Kathidro. Muiretu ungi hau ni ugunjui ni ugikena ha muiretu. Etagwo Nongari wa Mucai. Nongari wa Mucai agenda muwe. Muno ndarakirwo maito wa kauti kuria Kiambu. Ndanakorwo industry no ya media. Ni muno. Ndakiona handu twana ruta. Ni hau ni ngumenyaga ni ukumenya uguo. Ndagiriga muno. Ndagiriga. Yes. Joke ngiuge ni njitagwo Peter Njau kuma kuria Rari. Na Rari thiini wa Kiambu. Nikuo ndugamite giti kia bunge. Okay. Na 2027 na kiama kia Jubilee kigikorwo gitigarehe okora tore kiarehete hindi iyo ingi ni tugathi nakio nginya muico giathie njira ria yagireire na tukarikia nakio kuma kiambiriria nginya muico na tiria mbere ni ndarugamite Kasarani ri ngicoka kura ikirorio mwena ungi aya 2022 ukiona nguku ya gicagi ndikuga tauni ona ndekire uguo ngirugama na kia UDA ngiura ngicoka ngirugama na kia Usawa kwa wote. Riu ngigicoka ngikirwo tondu sign yakio ni ng'ombe ri kawakirehe ng'ombe Nairobi gukiria kuri riu thina ugiukira andu ariku ukirwo cokie ng'ombe macinani jokie ng'ombe macinani no riu Ngai akiri mwega ndarire fei-ini ndari sawa ndi qualified na nengenaga muno ona ni undu wa Ngai gugituhe bebe iyo na njuge no wega muno ni undu wa gukinjita kundu guku nigetha tukirore maundu maria maragitwarithia bururi wega ndauga nyambe ndiyuge tondu nginya tutiririkanaga kwiyuga ona ngwenda ucoke haha ritwa Muchiro tiri yaku Muchiro ri Muchiro ni baba njitagwo Peter Njau wa Muchiro ugu ndikuhititie acha mbere muno indi tondu sana nimo na niyo ruwe niyo niyo iriaga muno iyo niyo iriaga muno good tondu riu nani kihigia kwari gitagwo Muchiro wa Njau riu nakio na kundu guothe gitagwo o Njau surname itukira huthira surname hau ni hega riu andu akurari ni manjira ngugeithie bado na ni andu ega ni manjitarire na njira nene muno nigetha hote guthondeka Rari ni undu wa indo iria ciana iyo na mikorere ya nathurwo kundu kuu ekaia indo citu ikora nacio riu ni manjitarire na njira nene muno 2027 mbere ya tukinyite 2027 ire tareke tobe turore thina uria uri mbere itu umuthi bwana Njau thogora wa maguta ri ni wahaica na gikiro kinene wakinya makiria ma 200 na inegene andu manegena muno no gacagaca-ini yo inegene-ini riu ri thirikari ni yaingirira na yuga ni tukunyihanyihia igoti riambire rikinyihio kuma 16 nginya 13 magicoka makigua Ngai negena ni nene hamono makinyihia kuma 13 to 8 no hau he handu hatathire kaundu kega tondu watho ndwarumirirwo tondu IPRA mambire kwanira ni mare igoti ni ria goithio na maguta ni magwa gucoka ukirokwo bunge ukwambiririe kugoithio mbere ya watho uhitukitio bunge wa kurenga igoti riria nigetha maguta macoke kugoithio hihi urona githagathago giki tagi guthira kana ni giguthi na mbere kwa hinda iraya kwa mbere nyambe njuge bururi wa Kenya ni bururi urwirirwo democracy na wina democracy itahuthagirwo na ni ho iguaga tugaga maita maingi tukoria angikorwo aria meiguru ta president ndekuhuthira watho utiri Mukenya wagirwo gukorwo akinyitwo thiini wa bururi wa Kenya ati ndarahuthira watho tondu uria utongoretie we ndarahuthira watho maundu macio mothe ni magire guthie bunge no tondu mari no kora wari iguru muno ri matingihotire guthie bunge tondu ni mangiakire atia ni mangiathire kugwa niki maguta mahaicire na ciringi 40 maisha na ciringi 40 ri kanagene kau no koro cio okoka hau to ne kau korare makigoithio ciringi 10 oguo ri andu maiguaga kugwa
nĩ magwa ũguo magwa na ciringi Ikũmi. magwa na ciringi 10 rĩ mahaicĩte na 30 tondũ ici 30 itineherio ũguo watho ndwahũthĩrirwo kũringana na ũrĩa wagĩrĩire na number 2 ngoria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩthiĩ pipeline ya Naikuru rĩ ngari nĩ ikuaga maguta gũkua pipeline ya Naikuru igĩtwaraga Rwanda igĩtwaraga Uganda na nĩ ibokeraga ngari itanyihĩire ngari 100 o mũthenya cigĩtwara Uganda ũguo nĩ maguta maraima gũkũ magatwarwo magathi makaima mbeca nini kũrĩa ihinda rĩrĩa maguta mongereirwo rĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩongererwo tondũ kwarĩ na maguta gũtarĩ na shortage ya maguta hati handũ harĩ na shortage ya maguta ona CS wa energy rĩ Opiyo Ndai rĩ nĩ ugĩte gũtirĩ na thĩna wa maguta na president ona kene ugire gũtirĩ na thĩna wa maguta tũgicoka tukiona harĩ meri yarehete maguta ya kambuni ya One Petroleum gwĩtuĩka mokĩte na njĩra cia Google no nĩ mahũndũrwo atĩ tondũ mangĩkĩrirwo matangi-inĩ ma bũrũri maguta nĩ mangĩagire goro icio nĩ kakara iria mahũthagĩra no igua kakara iria waigua ikĩrwo atĩ cukari nĩ woka mũru wambe ũcokio no wonire handũ wacokirio hati handũ ũngĩcokio twawona na gũkũ Iciri na kũrĩa kũngĩ guothe wenda kuga tũrĩa nyuma maguta mau nĩ ngari gũgĩtoga mũno bara ngari ona itigĩtogete ikarora hamwe nĩ tũtige kwĩragwo kĩndũ nĩ gĩekwo nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ maguta nĩmo maya nĩ macokio na nĩyo yo meri ĩgĩthiĩ kana gũgathiĩ atĩrĩrĩ meri ĩrĩa ĩkuĩte ndawa cia kũrebia ĩkahũrwo na bomu ĩkagwa iria-inĩ thĩinĩ ũrĩa Uhuru ekire tũkĩonaga na maitho ĩkĩrũgamio ũguo nĩ tũĩ ndawa icio itaingĩrire kũndũ kũrĩkũ no haha heragwo atĩ nĩ yamba gũkinya yakinya nĩguo ĩrerwo atĩ nĩ moru rĩ tondũ magĩkĩrwo kũrĩa matiaroretwo tondũ kwĩna andũ agũkũ makoragwo makĩrora rĩ nĩo mamenya maguta maya nĩ mekĩrwo na mekĩrwo standard ĩrĩkũ no nginya gũkorwo na tondũ arĩa ti thoko mokaga nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kũgũrwo gĩgoka o ũrĩa ũthiaga thoko ũgacagũra na ũguo maguta macagũragwo ũguo mũndũ ũrĩa wathiĩte rĩ no ũcio wabokerithirie maguta marĩa moru gũkora ti ũkora marutaga icio nĩ kakara maratũrehera hati kĩndũ kĩngĩ icio nĩ kakara na ũkora tu hati kĩndũ kĩngĩ kĩ hau maguta rĩ ti macokie maguta nĩ manyue gũkũ me gũkũ ngari nĩ igũtoga reke ngwĩre ndũkae kũhenio nĩ kĩndũ atĩ Kenya kĩndũ gĩũke atĩ gĩtuĩke nĩ kĩũru kĩa birioni 20 atĩ gĩcoke na ngari ti ciao irathũka nĩ cianyu nĩ mũkũmenya korwo mũkũngorithĩria ngari injini maũndũ macio mothe makĩrwo rĩ nĩ kĩndũ gĩbange magabanga nĩo makoragwo mabangĩte kuma kĩambĩrĩria na tondũ maguta nĩ marenda kũiywo kũu gĩtagatĩ-inĩ rĩ ona no moke mega matuĩke nĩ moru ũguo maguta macio nĩ meherio na ũngĩenda kũmenya andũ aya rĩ andũ aya no nĩ ndĩmoĩ we ũmenye ũrĩa ndenda gũkwĩra ndarĩrie wega ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ o ĩyo mũmbatha ĩyo rĩ yarĩ na maguta ma birioni 17 marĩa ma kũrĩa marĩa marehetwo kũrĩa nĩ meri ma ngari ma ngari na ma kũrĩa na makĩ birioni 17 magĩcarĩrio mũtumia makĩrwo nĩ ma mũtumia ũrĩkũ gũgĩthũka mũno gũkũ bũrũri wa Kenya na Raila agĩthũka mũno gwathũka rĩ maikara thĩ mũndũ arĩa kĩrĩa ararĩa rĩ ahũna rĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩa gwĩkaga thirikari nĩ kũdaibati andũ othe hakiri ciarĩ mũmba ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩaimire kũrĩa kwerirwo atĩrĩrĩ nyũmba iria ciothe ciakĩtwo mwena wa Nairobi nĩ ithiithario ĩka 1,000 andũ makĩrutwo hakiri Mombasa cikĩrehwo Nairobi andũ othe makĩgũrũka ndũngĩtharĩria andũ maguta makĩehera nĩ ũrwa maigua rĩngĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire tondũ maguta nĩ marĩirwo na gwakinya gũkũ gũkĩrwo andũ acio matigatharĩrio nĩ maiguithanie nene mĩgũnda gũtiarĩ kĩ nĩ diversion ciethagwo ona haha no to diversion tũrethwo na nĩ gũtũigua mũndũ kũrĩ ona ũteti maguta-inĩ maya nĩ mũno no atĩrĩrĩ bwana Njaũ nĩkĩ gĩtũmaga maguta maitũ magĩe goro gũkĩra Uganda gũkĩra Tanzania gũkĩra kũndũ ta Ethiopia Rwanda na mabũrũri maingĩ ta Uganda magĩra maguta mao kũrĩa Mombasa kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga nĩ corruption Kenya is one of the most corrupt country thĩinĩ wa thĩ number 2 bũrũri gũtongorio nĩ ateti ti atongoria ateti tondũ mũtetirĩ atetarĩ agũthwo ngundi ya ndarĩ nĩ gũkirakiraga ndaragĩrĩria andũ rĩngĩ no angĩkorwo nĩ atongoria makoragwo kuo rĩ mũtongoria nĩ akiraga kona ageka ithabu rĩake akona mbara ĩrĩa ĩngiumĩra after mũteti ikaraga thĩ agabanga mbara
Oguo na bara ya imera ni kuria korira no mutongoria ri ndacinaga bururi eciragia atiriri niki kingituma haha hagathuka hakamba hagathondekwo uguo gabara kari koragwo gekani gabara kari koragwo gekani na nikio na nginya hindi ya Kibaki tunegene tuuri ni twathiite tugathira tondu ndari muteti ari mutongo na we auga ni auga na uri auga ni auga ona muuga ati we uri ni auga ni na ni aroria ndura mahinyeria niki uguo ni kuga atiriri kindu giothe kiingiraga kiria andu matoi maguta thiini wa bururi wa Kenya in fact ni kuo magire ukorwo makiuma raithi tondu ndungijira ati Uganda na Rwanda magira maguta guku magathi kwendia raithi na hena transport hau gatagati-ini mekirite na ni magurite to tariu uguo maguta ma petrol kuri Uganda ri maruma 194 petrol diesel irauma 177 Tanzania ni kumena goro maruma 190 petrol diesel no 189 na hindi marongereire matikinyiria guku ithu turi o mbere Ethiopia mena raithi biu tondu marauma petrol ni 118 diesel ni 135 niki na ithu ni tukuhireirie iria na maguraga kundu kumwe wambe umenye wa mbere uririkane he na agreement ya signed muhede mundu gwitwo Ruto akiingira ri augite atiriri maguta mariguragwo na mbeca cia Kenya uri okuigwa ne kurehe arehero kuigwa ndegwika kurehe katia mubango wa G2G aingira ri we tondu ndari president yari deputy ri nduri waigwa horo cio ringi tondu aingira thiini wa mabururi ma gafri akorire agreement ya sainetwo maguta mekugurwo na $, megutura marihagwo na $, ginya until further notice oguo we uguka kuga no thio kenje maku na wenje uthondeke bara kuriku otore guku kwina maguta na ni uraigwa makirwo ni ma mundu ungi ti maitu riu ti ma mu Kenya ti ma mundu aturukana ni ma mundu kiumbe thaici tondu no muthi ungi uri kuria mari ndungimenya ni turenja maguta umuthi uyu guku nikuo maguta mena goro maguta guku nikuo gwatwikire kwina githima kina maguta maingi muno maguta macio menjwo ni kambuni iria ya irenja yoe maguta ethie namo erute kira kindu erute maguta ma kwihaka maimaga kou maguta macio mothe ginya facility ni ciuma kundu kuriku crude oil-ini iyo ucoke tureherwo maria twenderio maguta tuke twenderio goro tondu gutire mundu wa gutetera maguta ni maitu tuke twenderio turihe thire na turihire guku maguta-ini thiini uguo ni kuga mubango uria wikuo ri ni mubango muru muno utangikarwo thi wariririo tondu gwakinyire Kenya no kugomirwo nigetha thirikari igwe tondu ni thirikari kwaria mandaiguaga na taru hau ni haratura andu muno gutura andu pio na nie ni njugu ni haratura andu kuhaisia maguta ciringi 40 ucoke ugoithie ciringi 10 uguo ni kuga wahaisia ciringi 30 ni andu urathima hakiri ungira mangira bire meheria o ciringi 40 tondu ni mambite kurugama ciuke ciambe ciariririo ndungiguithia VAT we president uhoro tariririo thiini wa bunge no kahituka ugoithie andu manegene nikio ugoithie ringi itwarie maoria iho au niguo ndungijira ati ni umuthi ndokira ndi president njuge ni ndagoithia VAT ginya 2% kana okire uge ati ni ndahaisia ni 25 macio ti maundu ma roadside declaration ni maundu marabatara kurumwa macio ti makurugama ngari iguru uge ni ndeka macio ti maundu ma muthemba ucio maundu maria magire gwika ni kurugamaga makuga mutumia uyu ena thina mundu wakwa wa wira ni aheo kindu mundu ucio macio nimo maundu mana magire uko makirirwo ngari iguru no ti maundu marahutia muingi thiini wa bururi wa Kenya kuma uria munini nginya uria munene na nikio rona andu makirakara tondu riri hindi ria guka maciarirwo ni marwirire democracy mauri cia turabarairwo agira democracy ona yoka ndiahuthikire tukiingira ababa itu makirwirira ithuĩ ni ithuĩ twikuo riu ningi no democracy turarwirira na ikuo na katiba ya Kenya na bururi wa Kenya niguo wi watho uria mwega muno uria utahuthagirwo ni undu wa bururi gwathwo ni ateti na nikio ngwira ateti ni arata okora wewe muteti nani ndi muteti ingigukora ndingikuoha tondu ithuĩ turi ateti ithuĩ na muteti ri okora ni muicio no mui uguo ni kugiriria na kuhenia andu bururi uyu nigetha ucoke haria wagirire na nigucokio ringi bururi uyu tangigacokio uhinywo uguo ta thimu ucokio factory restore ucoke zero wanjiririe andu ao ni megutunina no nginya bururi ucoke zero twambiririe ringi zero no ni kuga atia kweheria andu aria othe mekuo niguo kuhoteka nigo makire na indo biu riu ti indo cirarorwo riu ni ikurio indo no matigathurwo na ni ugetikia giakwa tondu ndungituika ati we uritaga mbia ugatuhinya ndu ora hindu ingi no ciaitirwo na githu tukihinya irio tugathira
katutagithomete na ibuku ritu mbeca no citwo na marehe hatiri ati undu ungi mari ona hatiri stingenyito nyita nginya na orogi na ki riu turenda atongoria na njira ria turageria kwira andu ni atiriri mundu agethi guthurana ri akue hakiri athi nacio guthurana na ikondo gukua ri ndugathie guthurana tondu ungithi guthurana na mutimurano uria wi kuo ri ati ni mwena uyu ri toima kwa nguri wathie kwa ngomerie etondu na UDA niguo yatwikire hindi wengi igioka kigurukagia mutetia citaga sympathy oka akegurukia ke murenda kunjuragira ciana muranjuria ki murenda kuraga mutumia andu makagea na sympathy megutura mahinyiririo nginya thi gathira uguo ndu uria muhuthu ni atiriri twambe tweherie andu aya othe mambe mainuke ni ndurajugaga na njiraga andu atiriri umuthi uyu ngithie ndasi ya nugu ri umuthi uyu ri cine na cikiora cigwika ri itigane ri mutito ucio temwo wothe cithie mutito ungi ri cikoragwo cirio nugu nonga hakiri mundu ndagweta iticenjagia gukoro cie nugu itwikaga cirio nugu na heaga andu uhoro na njira ndikiru muno nigetha manyite ni atia njugaga ati nugu itigaraga ono itigaraga nugu ona mutito wa muthenya wa muthi president ugire andu matibati gutinda makinegena ati maguta Kenya mena goro na gutinda makiringithania Kenya na Uganda na Tanzania na mabũrũri mara turigainie ni tondu bũrũri wa Kenya ni bũrũri uthiite na mbere muno ndungiuringithania na bũrũri wa Uganda kana Tanzania GDP itu iri iguru barabara iria ciekitwo ciarami ni nyingi muno irabatara kumaintainwo na fuel levy road maintenance levy ire rengagwo harehe maguta nake majority leader Kimani wa Icung'wa auga ona arari kuria London kuria Ngeretha akora ku maguta marauma rita 300 uguo inyumukirira ati ni marakinya 200 kuria London marauma 3 ni wega ona makiuma 300 akiuga kuringana bũrũri ucio ukinyete ha no makorwo ni ciringi 300 no urihagirwo ni thirikari no makorwo ni 300 no he kandi ire uheagwo ni thirika guku nginya mari ya makaria mbia cia andu akuru uguo ri bũrũri ni sawa na tutiagire gukinegena uguo marakiuga mbeca cie ha cia kugura maguta macio tondu mbeca ni hithe gutire mbia cia kugura maguta macio number 2 maguta mahaicagia indo ciothe bũrũri wothe ukagagaya ndungĩnjiguithia atiriri ati ndikandegene bũrũri-inĩ wakwa ati Uganda ri mekaga ũũ na Tanzania na kuu kungi umuthi uyu Jeff twi nawe haha twi nawe nyumba ici ciothe ingĩmomorwo na nyumba ĩno ĩ haha nene momorwo neno nini momorwo mundu aigua ruo rutiguanagirwo mundu aigua ruo rwa yake umuthi umungiro muthie pio mwehere inoro ungeigua ruo rwaku tondu wathi gwetha wira uguo ri ndungĩnjiguithia ati ndikanagene ni undu Uganda na nie ndinyua maguta Uganda nie ndikara boda tuikaraga gundu kuriku na matuhaicagiria maguta tondu ni mamenyaga ngari no ciguthie mundu ucio akahinyiririo matatu ni rongerera mbeca riu ngakiuria kihuthu atiriri maundu ma mothe uria mekagwo ri korwo mbeca icio nĩ iteithagia mũingĩ rĩ tondu no ngirwo nĩ ndatunywo mbia nĩ ndetio mbia nĩ thirikari ciacoka gwĩ thirikari iteithagia mũingĩ rĩ watho ũrĩa wagĩrĩire gũthondekwo mũthĩ Kenya rĩ ti watho wa gũtwaraga andũ a magoti-inĩ aca nĩ watho mũhiũ mũno wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthondekwo na nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa South Africa thĩinĩ wa katiba ya South Africa atĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩiyĩte indo cia mũingĩ wona wanyitwo nĩ EACC corruption utwaragwo kamiti mwaka mugima watwarwo ugicoka nginya gibande kia mutumia gitiguthomaga ukoragwo tahitwo indo ciothe igatwarwo kwi muingi ungiingira South Africa ri andu aria makomaga kundu kuria kwina heho muno ri ni metaga minister ukakerwo koma guku ugakoma nginya thaa thita ukona andu acio ni magire gwika atia gwakirwo nyumba na nikio igua andu makiuga atiriri kwina siramu aikoro kule South Africa ni umiwe Soweto riu ri meciragia ati ni siramu ta kibira aca ti siramu ta kibira ni siramu macietaga siramu ni undu wa nyumba gukuhaniriria utigukorwo ire njuru aca ni gukuhaniriria no na muthaiga ndengiona nyumba iriku wagikorwo ni kundu ta kibira na Mandera ni kwa githikirwo na Obama ni magiukire kuu no moke Ruto no aingire ona kibira haha thiini kana aingire guku Mathare ati ndathie mathiko guku he mundu urathikwo kuu nui he common sense mundu agire ko ecirio kihenio ni andu ariku ati ona andora maikaraga kuria siramu iyo uguo ndu uria wiho ni atiriri umuthi uyu ri mukenya arahinyiririo agathira niki tondu watho ndurutaga wira na nikio ona tukihaicirio maguta hatari watho ati nie ndaingira umuthi gitiri KMP
kia governor ya senator ya president kia uri to ni njui ndigacokio ri njagĩire kũiya indo cia andũ tuiye turie na muka wakwa turie na ciana ciakwa na turie na andũ aitũ no tondu ndaga gucokio aria magoka mauge turakorire thirikari itari kindu andu ni mongererwo indo nigetha makuithio mirigo no na wana ucio riu ucio ni kio ndakure gutiri watho rahuthirwo tondu mundu ucio ri to niwe waire ri njera ni ciake na magoti ni make na to maigagira nginya magoti mumenyewe ri nikio rona maundu macio matingikatia matingihanika gutiri watho uhuthira Kenya na korona kuhoteke piu uguo raigua ngikwira undu ucio niguo ngiruta wira no ndungijiguithagia muthenya wa muthi ati mundu agokira gwa akaiya indo akarikia akari agathie ati tondu mwena ici ni okakuongererwo maguta mongererwo muturire cost of living yongererwo nigetha turihe thire ya mundu niguo umuthi ni turihagio thire ya express niguo na ni njega muno ni turihagio thire VAT ni turihaga na ni turihaga ta ndagera ho ni ndariha mbeca niguo cigathiko tondu no ndirakiriha tondu bara iyo ri ni ithuĩ turariha kuria yakeirwo na ni ithuĩ turariha cash ningi haha mbeca ici igathiko wona bururi wina mbia no management ni poor ni undu wa gutongorio ni ateti na andu mendete nda ciao o mundu arokira akaruma uyu ungi nigetha ugie sympathy no nigetha uhote gwika atia no angikoni atongoria tukuhota guthura ri ndirakwira ni tuguteithika no riu na andu aria tuthuranaga ri nikio ndakwe tugithie guthurana mundu wothe agakua hakiri athi nacio guthura agathi guthurana okwa ni uramenya ndugakua nduganathie guthurana tondu ugathi na mutitimurano uria wikuo wa guthikuria niki ugathi guthura kiama ndugathi guthura mundu no teti ucio wa ciama niguo tuninite bururi uku ne tondu mundu aguruka ri okana giake gikaria ukona mbeca ugatuika billionaire na ugacoka ingira thirikari-ini aya atiriri gwiciria president yangani akora mibango miega angani tutanyita wega uria akoragwo akiuga tondu tariu ri araugire maguta ona mahaica ri matawa no mahuthike wika ati athikiriria vile tumesema ile mafuta ambayo inatumika na wananchi wa kawaida, ile mafuta taa, ile paraffin ambayo inatumika hata na watu wa bodaboda, haitabadilika bei, itakuwa ni ile ile ambayo imekuweko. Ndukunaga bonaje wagatu kufati gwiciria uria tuguthundura nduthi cia maguta matawa nigetha muturire huthe no ningi ni acokirio ni mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua na ni makoretwo magititimorana muno acio ni tumatigagera reke matwarane kuria megutwarana ni moi kuria marutanirie getoigwe Gachagua aramwirire atia. Ameongeza mafuta, ameambiwa Wakenya wamekasirika. Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya Saturday 2, si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale ulipenda, hawana shida, pikipiki sinatumia mafuta ya taa. Sasa Kasongo, president wa Kenya, ameingia juu ya gari, ametangaza kwa Kenya nzima ati pikipiki za bodaboda hazitumii petroli, ati zinatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Aya, ithindo wakigua tutingiciria ora tu gwithondeka injini cia maguta matawa tondu ndona mugathe ngani aratwiciria wega uria maundu mangihutha mugathe ri maundu macio arauga ri onake mwenyewe ri ndimutukanire tondu akorwo agiciria ndauga ungacokerio atia rucio ni rigiji to ni agacokerio riu hakiri ciake iko igiciria atia ringi tigwa akorwo agithie kumanisha no riu no ndangicokera uguo augire ona ndire tuthundure ona cia mai to ni mumega tondu riu maguta matawa namo ni megutuma citoge muno ciike atia nie ndire ndacimenya ni iriku na ndinamenya ni atia aramanishaga na biacara ici ciothe urona nginya ukona maguta matawa ri na ndithuru ri biacara yo ni yathirite ni yaninitwo ni Matiang'i ya kuhurithania ndithuru na maguta matawa. Nikio maguta matawa mongereirwo thogora. Nikio maguta mongereirwo. Riu ndithuru ni rongereirwo biu maguta matawa. Cigana ine by the way ndithuru na petrol cigana ine atia. Riu maguta matawa maracoka thi. Riu mundu ucio ri ungikaitha buri akuri huthu ri ni acokia biacara ciake cia maguta matawa kuhurithania na ndithuru
yes ngari ire kuaga lita 30,000 angithie agure ahurithanie na maguta ma tawa ri arute faida neke maundu mana mothe gwika ri thiini wa ngari iyo ri ni ekuona 1.5 kuhurithania dithuru iyo uguo yes nigetha athie makue maguta nigetha moke maihurio na maguta ma tawa mahurithanio andu aya matire tha ngari mugwithi kugura nduka cia kugura spare no ciao uguo mundu ucio ndari handu aramaka muthie ngari cia thuka ringi na cia toga ri no iguthie kugura indo kwao maguta macio ndui no maigite petrol station unginjira njige petrol station ri huthire milioni gana ngoiga kuruta konie nao nicio marahuthireiria maratuia uguo ni ciao petrol station ni ciao maguta ni mao maundu ma mothe ona magikika ni mao gutire kindu ungituiguithia nio moe niwe ui kire kiratumaga ugi atiriri maguta matawa ni marahuthirwo ni boda boda tonda nakiuga kana ni mucie na boda boda ti mucie boda boda ni nduthi na kaba Jimmy giko angigiukire nigetha tuigue kana ni ekota gutaukirwo wega ni uria mugathe araugaga tuone kana ni gututhererie tondu ndeto ni rarehire ni raritohire andu aingi muno mamenya gutire mundu thia hare hendagio maguta ma tawa kunywa ithuothe twaraga raini ngari na nduthi cikoragwo handu hamwe no atiriri bwana Jawa Mushiro thina wa maguta nduri guku bururi-ini thina wa maguta we thiini wa thi hena gacira ka meri getagwo the Strait of Hormuz na muthenya wa ira ni karahingũrirwo thutha wa mathaa maigana ona karahingwo ringi na karahingirwo niki ni tondu America ni mararegire kweheria naval blockade kana meri yao ira marahinga nayo haria marahinga getagwo atia icukiro cia meri cia Iran nginyagia maiguithanirie horo wigi maundu maria marenda so ndinaikara muno no meri nini tu irahotire kuhituka na turona nginya hari meri ya kuma India irageragia kuhituka irarathukirio rithathi ni tutaro twa Iran thina uyu uri gutwikaga the Strait of Hormuz ni international waters yani tia bururi fulani nio main na nio main ni hitukagiria around 20% ya maguta mara mahuthika thiini wa thi thina uyu uri wagucania America Israel na Iran agiko ni guthi na mbere itugukionania thina wa maguta nduri hindi urithira wabere tifati gwikuithia thirikari ya Kenya murigo ucio wothe ni agire abe kuithio nayo tondu wa mbere ona maguta makiaice ti guthira marathirite Kenya hatire handu stock ethirite ya maguta ma Kenya twambe tuiguithania atia hau niho thina urokira maguta matiragite niyo andi ndathi betoro ngaga maguta ona muthenya ona umwe njuge atiriri America ni cangagira muno tondu America ni endete kunyarira Africa muno ingiona ta mukirire muno ri no nginya munyarirwo nigetha maguta matigakinye muhote kumainamirira meri utakwika ni ciao cirahitukire ciguka gutwenderia maguta guku magacoka makahinga nigetha cia andu aria angi itikarehe maguta iria ingi kundu kuria kungi riu ungitwiria ri hena andu marapanicwo muno makiria ndaigua marenda kuhingiriria meri iria cirauma na nja igoka kugera maguta Iran makiria cia China icio nicio itarendo ciume kuria icukiro cia meri riu marenda gupanesi ndio ndakurehe mundu marenda gupanesi either China kana kuria kungi na andu ayo othe makao me mikora tondu riri ungitwiria ona Russia ri ni yendagia maguta niguo Iran niyo ĩ maguta mara maingi muno na Russia tiga gwitua ni irateithia yari mario hamwe na nikio rona mundu gwitwo Putin ni aithire kundu gwitagwo America magicemania na Trump na macemania na Trump thutha wa wiki igiriri bara ni yambeti ya Iran uguo ni guthia kauga bakauga atiriri thiini wa mwena uyu ri andu ayo ngihota kuhurira ri na unjehererio ndajigua no uyu ni ngukongeria maguta thiini wa megucoka magana Iran ndakwira andu aria marapanicwo ri ni America ndiri handu ndiri na thiini wa maguta ati andu ina America ri menye ni moire maguta ma Venezuela na Venezuela ni ira producer like 40% ya maguta thiini wa thi na America bado no mari maguta mao na ni magura mangi kuma Canada hau marigaini so ona tungikara miaka igana miaka 100 kana magana maigana America mena maguta ma Venezuela na mao matiri hindi magathinika ona Strait of Hormuz ni hingo forever acio gutiri handu ukaigwa magithinika mabũrũri mangi marathinika not America America ndĩngĩthĩnĩka tondu America ni yaire indo guku Africa nekeia indo cia kuigana cia kuiga stoko na nikio onire magitobora maguta nginya iria-ini makarema kuhingiririka no matiatoborire marute matoborire maikare me matobore mahindire gekatia
Okay. Na nikio iguaga indo ciothe nuko iyo ciago na America ni aici na mathikiririo wega muno ni andu matari ega na manyitanaga na thirikari ire ramaigua na nikio ronire gwatuika kwi ngurudi thiini wa bururi wa Kenya kuratuika president wa Kenya ni athie America o akinya guku bururi wa Ethiopia urahingwo kuhe office guthie America Uganda urahingwo Somalia ahingirwo tene o ndiriku ndingiendwo kundu gwa Kagame na kuo kurahingwo guku kuratigwo gwiguika wa keri president wa America kana America government ndiendete mundu ona omwe president thiini wa Africa utaraiguo ni andu tondu taru muthe Ruto angirehe Trump guku ri America moke gukwate moka kwenja nguru ndire andu ni mekumenya ni gukamoka kuiya oguo matingienda mundu utarendeka ni andu na nikio kurahuthirirwo ugi muingi muno kuratuika Israel ni maheo na guku kurenjwo nguru ndi marime nwanyita ti kurima moka kurima moka kuiya nguru ndi hati kindu kingi maundu macio mothe ni mona magithie na mbere uhoro wa magutari ni murito muno na ni muhuthu muno ngithikiririo na andu mangitikira guthikiriria no riu thina ni riri mugambo wa muthinire ni uriku tondu muthini niwe wingira matatu agathie agakora ni kuongereirwo mbeca cia fare na ndakiri ngari nake uria wina ngari ri gutiri hindi jamu igathira tondu ngari icio ciothe na icio nene nyua muno ri no cia andu ariku no cia andu aya uguo hatiri hindi mangiigua undu munene hario mundu ucio ndari aingira betoro-ini gwa kariha maguta we aturaga ngari ikioywo gwake mucie ni iyo ifuru ona ndo betoro ciiko ngari ni thambie ikira kindu ni kuga ni kwarathie bodyguard cia hau na maundu mothe ungicoka unjiguithie ni aramenya ona ataikimenya shughuli cia icio cia magutari ni nyumwe kou ni nyumuragamba matire kindu macio ni mamenyerire uguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgamba tũhinywo tũkinye mũico good tugicokereria ni tuguka kurora uria president William Ruto arahandå maundu thaa ici na hindi iria kwari na mbara ya Ukraine na Russia president Uhuru Muigai wa Kenyatta egite-ini uria aragia hindi iyo tuone kana ni double speak kana hihi ni coincidence kana ni haria heragwo what goes around comes back around haria ari umuthi niho retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta ari then so twambe tuthikiririe maria Sam Njuguna aratuhariria ikihanda thaa imwe ya hwaini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Mutongoria wa bururi William Ruto gukinyiriria mathogora ma maguta mari iguru Kenya ni undu wa ikiro cia iguru cia uthii wa na mbere guku bururi-ini. Mwahwa Linda Mwananchi kiama-ini kia ODM kuruta mukana wa gutabania mirurungano thikũ ithatu kirumaniririe mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu na arĩmi a makadamia kaunti-ini ya Kirinyaga no gucakaya maracakaya guthagathagio ni honge cia kuramata thogori yamo. Na macio na mangi maingi nimo uraharĩrĩrio ni mwandĩki witũ Sam Njuguna ni gukurehera wona cia handa thaa imwe ya hwaini. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo urihagwo mushahara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Aya reke rĩu tucokererie ngwenda turore ũhoro wĩgiĩ ũrĩa president William Ruto araria ũmũthĩ na nĩ aratarĩria kauga bara ya Iran ni aratuma maguta magĩe goro no hindi ĩrĩa president Uhuru Muigai wa Kenyatta then augire bara ya Ukraine na Russia nĩ ĩtũmĩte maguta magĩe goro gũkũ bũrũri-inĩ arirwo tiga gũtũhe icio cia bara kũndũ kũraihu ũguo ĩratũhutia na njĩra ĩrĩkũ hihi nĩ ũrona tarĩ history ĩrecokera? History nĩ ĩcokagira
na wathe urihagirwo thi na undu uria njugaga ni atiriri hindi ndiroritio haha ndi haha inoro ndiramuria atiriri ona gutuika manjikagiria handimbo makinjira ihi Gachagua ni araruma Ruto Metho ni ararumanire ni arekire atia ngikimera atiriri gutire president na president maundu mau mari okuo hindi riko kare ukari hindi kwaruma no gukira hindi yo meranaga andu ane mowaine riu nyambe njuge atiriri wa mbere no njurie kana Irani bara ya huranwo ri kare ogukwira hutirie ndui thino wa Kenya ni kuhutagio na ihenya muno ni makometereire kaundu muno gegukinya ri gutuike ni kwahingwo ni gwekwa atia ni kwagia ndu ni kwagia virus ni gweka atia ni kuhutagio na ihenya muno na ndimenyaga kuhutagio magatengera kuga na ihenya muno niki nitakuo center ya maundu mana mothe tutikihuritwo na ndia iguite gukiambikirwo gwatuika kwina thureti agakiruga na uguo nigacira ga kuhingira andu maikare nigetha matigeke siasa na kakara iria ciao maguta ma kuria Irani ri na ni honjokerie ndauga atiriri korwo ni ogiri mangirambite kuhitha maguta mothe kwambe gukorwo gutire maguta andu mamenye kwina crisis ya magu na gukorwo ni magutiri na gutiri onaha no ni kuri makahitha na maheane mukana kwi petrol station ciothe thiini wa pipeline ciothe maguta gutire kuma tondu nimekuhota gwika atia no ndungituiguithia ati maguta mena bara kuria Irani na maguta maraima Mombasa makaima kundu gwitagwo Naikuru makaima Githumo pipeline icio ciothe makaima guku Nairobi Australia magithie cifokagira o muthenya makiendio kuria kungi kai matangi kara guku maguta macio tondu America ngiona kindu kiao ni giathuka ri mamba gukiiga ge stoko kama ya marakiregete kuigwo ni kimestoko mage kwenderio Uganda Uganda ni thondeke miberethi were ya thondeka gegerere kure Tanzania ugo yagerete ithie kaimirire kwa mathondeke pipeline ciao kundu kuriku meri onorie karoria maguta makahurwo magathie nginya ku kwao maya meguku maituri thiini wa pipeline cituri na matiri maragitwira atiriri pipeline ici ni cia Uganda pipeline ici ni cia Rwanda egwituike ni stoko ciao riu aiko ni stoko ya Kenya ri kira kiratuma medio maguta ri niki tondu thina uria weho riu wothe ni wa maguta ona utuika gutingeni na wiki imwe gutahumbiritwo na kiundu kingi ni ukuigua kiundu giguka no igua andu mariganwo ningi ni maguta giguka kiundu kiri riu ni mabangite kiundu giguka kundu kuriku uguo ri ni tutige kuheo ndeto cia Irani ni tuheo ndeto cia maguta niki kiratumire mahaice na ciringi 40 macoke magwe ciringi 10 uguo ni marahaice na ciringi 30 uguo hau ni maratukiririe wara no guratuika no mekugwithio matikebe macoke hau marari tucoke magoithie kuma hau kiambiriria already marakigwa na thiko igire tu makorwo moete kiria marenda kuoya riu ni thiko cigana maguta turanywa na mbeca icio kwaria ma atiri mundu gwitwa Gachagua ni ararutire mukana no igwo na atongoria a Linda Mwananchi marauga ni mekwambika mirurungano hihi ni urona ta mirurungano iri kihonie ngirehe na ni tui hathara ira yanareho ni mirurungano guku bururi-ini reke twambe tuthikiririe miario ya Rigathi wa Gachagua na miario ya munini wa President Professor Kithure Kindiki. Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tunakupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee! Aya ucio ni Rigathi wa Gachagua ni aracokire nake Deputy President muthuri gwetwo Professor Kindiki arauga maandamano matine na kihonia mangirehe. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. We will take other measures in the short term and in the long term to make sure we caution the people of Kenya from hikes that are associated with the rising fuel prices. Ica-inĩ ikuhĩtwo gwĩkora andũ macokete barabara. Kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa twĩna mo ma kũhaica gwa thogora wa maguta o tũkĩririkanaga atĩ ti thĩna wa bũrũri wa Kenya wika nĩ bũrũri wa nĩ thĩna wĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ. Jeff ingĩenda kuga ũndũ andũ matangĩenda kũigua no niĩ njugaga ũrĩa njũĩ na ũrĩa thomeire nyambe njuge mĩrũrũngano ti kĩndũ ingĩhonia tondũ nĩ tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo finance bill. Finance bill ni twagombire na giteo yateo gicoke kihĩtũkio hindi o mwahorera mwainuka ri andu magikena ni ekatia ni oragwo no ningi na ni oragwo no gicokio kihuthirirwo murango no ni ya sainirwo. Number 2 tukiuga minister othe mainuke na makeinuka magibutwo the
wona mainuka ri risabu ere ekirwo ri ni macokire othe kama tiacokire Nĩ macokire. ni risabu mahurirwo ti kuinuka mainukire riu ri tuguthie bara nikio ndakwira ngugo ndu uri andu matangienda kuigua tondu aingi ri matauraga uria marenda na riu social media ndu itauraga uria mundu ari taura no umuthi uyu ri angikorwo mundu uria worageirwo mwana hindi ya mirurungano finance bill ni yahitukire na mwana ucio ndagacoka ri ni ingiuria thirikari yo yenyewe yabe aikorwo ni ri bata wa andu a Kenya nigetha gutana kinya hindi ya mirurungano gutana kinya mabe mahingie mabataro maria mothe mwana inchi arenda tondu ona hindi yo ciringi cio 30 rigwa cicitio magutari tukugoma ni guko kigomo tondu kigiria andu magome kugomwo andu mahurwo aria angi makiuragagwo magutari wiigwe ni twagoithia na ciringi 20 no ciringi 20 no mahaicu na ciringi 10 na tondu me mahaicu ri mbeca ni ciambite kuoneka ti ate muragoma magoithio rucio aca ni tugikara thi twaranirie kwirwo maundu ma muthemba uriku ni hakwa ingiuga ri ni ndi haha andu mabe manyitete na ni njiraga andu muno magatiga kuona mundu oka makauga atiriri ucio ni wa 1 term kana ucio ni wa 2 term njiraga andu na ngamera wega muno nigetha matikae gutukocoaga undu ri hatari 1 term ti kiama aca iyo ni movement ya andu a Kenya aria maugaga atia so that is not a party ogu ateti ndoka ati tariu muthi uyu Ruto muthi angirugama ri auge atiriri ni ndaguithia maguta na ciringi 50 macoka igana ria 20 njageire kuga ni ekauru nigetha ndigatuke ndi wa 2 term aca njageire kuga ni ekawega hau ni weka wega no kanjirire agiri uguo niguo njira yo ni uraigua Kenya tutari turanyita korona tunyite njire yo ri ya kwambaga guthikiriria utekugurukio umuthi na rucio noke na itegukuonia uru wa Jeff ni uyu na wega wake ni uyu ngamba kurora mawega ni mariku nwanyita na ndiko igwa ndakwira 1 term tikiama ati mundu ugage ati ni auga umuthi uyu ri ungithikiria kidiki auge cigo ta icio ri auge ehe ni tuona ciana cito ni igukua ri nao ni moya action mauge handu ha mirurungano ri thina niki ni maguta ndukiambe weherie ciringi cithate ciambe ciehere uguo niguo thirikari yagire kuwak thirikari ene mutu mwega yagire kuwaki atia kindu kiria kingituma giuke kirehe thina ri tondu tiga maguta ri we urenda kunjira mirurungano angiuka ni hathara iri kwicokage kaingira hau ithe hathara ndaingiraga nginya ya andu kiumbe andu aya mararuta biacara guku Nairobi ri matingienda mirurungano we twi haha Inoro ri ndungienda mirurungano raini ino me ukaguthukia kuria we ethaga mutu niguo tondu aingire ndi meguka mirurungano ya Kenya ri yakinyire ate ni ya bara ate thirikari ya Kenya no bara eroirwo andu moragwo nigetha gutwike andu ni mekatia ni maiguaga ate bara cioka angikorwo thirikari standard na nithio twamithurire ri toni twamithurire ri angikorwo ni iguaga makaya ma muingi ri metagirira niki nginya andu makinya haria makinyite andu makanangirwo indo andu magekate na ni moyo mwana siasa othe ni gwithima methimaga mone uria kugikorwo kuhana no cio ni ugwati muru muno wa kurugamaga uguo withime uge ate ithuĩ ni tumira ibara tukagome nima ni ugubuatwo no ni hathara ire kukurehera nginya andu kana kurehera aciari uge uyu ni oragirwo mwana ndagacoka mwana waku muthi angiuragwo Jeff ndagacoka uti hindi agacoka na andu ni mekwendwo riri mbere ya gukocoa uria marauga ri makamba guthikiriria mundu arauga turu tutiri aguruki ithu tutihinyiririo ithuothe uria muhinyiririe ni muhinyiririe nie ndire thirikari ni guti handu mundu njikagira ngari maguta uguo ri no nginya ngauga undu uria wi wa ma no uria utari wa na nie nditomagwo ni mundu hakiri cia kuikwo cie independent njaragia nie kiria njui na kiria ndirona na maitho makwa na kiria ndirona ground igika mundu niwe wi kuria niwe turathikiria igwa maundu maria mundu uria ungiaragera ni muturagerera uguo ri no nginya mundu athikirie mundu arauga ate na twitikire tuthikanagiririe au ni uhoro wa thiini wa bururi wa Kenya twitikire guthikaniriria na buroga itige mucene muingi wa kuhurithania andu thiini wa bururi wa Kenya tondu buroga nicio ihurithanagia andu thiini wa bururi wa Kenya mundu ahuna wika akauga uyu ni augirio wataugite na kugarurania maundu tungiheria maundu ma mithembe ona kugie na limit ya uguruki ucio wa kuhurithania andu ri no ne gukorwo he handu he na kaundu kega muno at least kwina limit ya undu uyu ndangika no ndangika atia nigetha riri nie ndi njau ndikaimage haha mundu agatengera hari agacaria kanyamu ka AI akauga anje wauga atiriri anje wauga one mwena wa Ruto kana mwena wao kana mwena wao na ukire we gutara buru
gutara bururi oro ni andu igana maturorire kana ara matuthikiririe githeti andu aingi muno aria marathikiriria makona muhe mundu kuno no ni arauga ma mundu wina mutwe mwega no he mundu utendaga guthikiriria ni undu wa kumena o uguo tu na guthikiriria kurerwo atia mutitimura na uria wikwa kamenya reke twike atia reke tuthie tutigire reke mututhomere mohoro no riri governor wa Central Bank kama uthuge ni arari kuria America giikaro kia IMF na World Bank na guratuika bururi wa Kenya ni turahoya uteithio wa kibeca nigetha thirikari ihote kungethanira na moritu maria maumanite na bara no irehetwo ni America na Israel kura bururi wa Iran. Hihi kai tutakorwo kanyamu mundu uyu ona kiure kire ngiuria ri ni kimwe ati athi gukomba mbia tuhote guikara wega ni undu wa bara ya Israel na Iran na bara itakiri Kenya ithu ati handu bara tuhutitie kabara ihutagio Kenya thirikari ikiingira ri yaugire wega ati ndiri kindu ingikomba Uhuru ni akombete mbia kanina bururi ni atutiga mathire riu ndiu turorete trilioni cigana kare bururi wa Kenya uhutagio na ihenya atia tondu riri mbeca ni cia kombo ni cia ni ikombagwo ni cia uka guteithia ki to tutigicionaga bururi wa Kenya nduri mbia maguta ni mau ni mahaica kama tangikioa mbeca icio cie maratuhaiciria maguta maturore nacio ndui thina wa bururi wa Kenya Jeff niki ni corruption mbeca ici korwo ni iteithagia muingiri andu matingikorwo na thina ona wa kuriha igoti to no urihe neho igwa lipa kodi ujitegemewe mwenyewe niguo mbeca icio ni icoka igateithia andu no ici tingiguteithia tondu ithia direct mihuko-ini ya andu. Asante reke tobe tuthomere mohoro ni Sam Njuguna ni cihandite wega thaa imwe ya hwaini. Sam Njuguna tumuhe mweke nigetha tuthomere mohoro ma thaa imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Emocie watuginotana irongo kenda na inyanya ituruma kenda ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaini. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gukinyiriria thogora wa maguta guku bururi-ini uri iguru ni undu wa ikiro cia uthii wa na mbere bururi-ini. Mwahu wa Linda Mwananchi kiama-ini kia ODM kuruta mukana wa guthagania mirurungano thiku ithatu kirumaniririo mweri-ini wa gatandatu na arimi a makandamia kaunti-ini ya Kirinyaga gucakaya guthagathagio ni honge cia kuramata thuguri iyo. Country. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. We increase prices of fuel by 40 shillings. You are purporting to reduce by 9 shillings. That cannot give any relief to the people of Kenya. Tafadhali ukija kutuambia uongo mwingine, wazazi wanagoja wajue kama fidia ya hao watoto wao italipwa lini. Wehingo makandamia moi magambesa wega. Nyamunda kwangi handa makandamia. We wothe na unendu wikite a bit discouraged. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa imwe nie njitagwo Sam Njuguna. Ikinya ria gukorwo bururi wa Kenya uri gatagati-ini ka mabururi maria marakura kiwonjoria kana nimo middle income nikuo gucungiriirie thogora wa maguta gukorwo uri iguru guku bururi-ini gukiringithanio na mabururi maria turigainie. Ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩkinyĩrĩria kwĩhanda wega kwa ũtonga wa bũrũri hamwe na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩkuo gũcũngĩrĩirie mathogora ma maguta gũkorwo marĩ igũrũ. President aheanire ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa AGC Karen gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo kana uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari na arĩa mekũmumagarĩtie. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na riboti ĩyo. I know many people in Kenya keep asking, why is it prices of fuel are different in Kenya from our neighbors? Let them know. Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. Nĩ uge wa President William Ruto agĩtarĩria gĩtũmi kĩa maguta ma gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na goro kũringithania na mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Middle income countries like Kenya possibly have higher prices. Our fuel supports transport infrastructure.
infrastructure. We have 20,000 kilometers of tarmac to maintain. President augite bururi wa Kenya utiganite ta thi na iguru na mabururi mangi kiuthi wa nambere. Ndeto iria icangire hari kuongererwo kwa magoti niguo gukinyaniria tabarira cia bata. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. Mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa uria uma na president igongona-ini ria kanitha wa AGC Karen agiukirira akenya aria makoretwo magiteta ni undu wa mathora ma iguru ma maguta akiuga mabururi mangi manene ta America maguta mari na goro makiria. The mitigation measures your excellency you have taken, including the G2G contracts, have helped us to alleviate the suffering that the people of Kenya would have gone through. Oho Ichung'wa ni okireire atongoria mwaho wa mung'ethaniro aria metetie mirurungano muthenya wa Jumaine kiumia giki niguo gutetia mathogora ma iguru ma maguta. How does it help if you threaten Kenyans with chaos? If you threaten to bring Nairobi to a close because of fuel prices, how will that help to bring the price of fuel down? Do you only aggravate the situation? Mwena-ini wake minista wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen augite atongoria mung'ethaniro nio ugwati munene wa bururi wa Kenya edeti ikundi cia wikinae iria ikoretwo ikihahithania. And the greatest threat to our national security is not from the slums of this republic, it's not from the young people, it's from leaders who consciously, they are called Mheshimiwa or potential Mheshimiwa, but Your Excellency plan every day how to recruit goons and gangs to terrorize the people of Kenya. Aduini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM ni jetagwo Joel Kimani wa Jogona. Ihinda-inĩ riu naguo mwaho wa atongoria a Linda Mwananchi kiama-inĩ kia ODM ni mokiririe kana ni moritie a Kenya gwithagathaga ni undu wa mirurungano iria magathagania kwa ihinda ria thiku ithatu kirumanirio mweri-inĩ wa gatandatu mwaka uyu na makiaria mari muciĩ-inĩ wa Naikuru maugite mirurungano iyo igatabanio ri ni hamwe na kuririkana mbeũ njithi aria makuire hindi ya mirurungano iria yatongoragio ni mbeũ njithi rika ria Gen Z mwaka-inĩ wa 2024 oro undu mwe na mwaka muthiru wa 2025. Ihinda-inĩ riu no mathingatite thirikari gukorwo ikigirĩrĩka utongoria-inĩ wayo oro makiendekithia uthuthuria wa gikuo kia uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gutabanio na ta uria mwandiki witu Robert wa Maina aratariria gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ni yanĩrĩire gukorwo ari mutongoria wa kiama kia ODM akiagithia kiene utongoria wa mutongoria wa ihinda rĩrĩ Senator Oburu Oginga. Kiharo-inĩ kia Mazembe Grounds gĩcigo-inĩ mbunge kia Naikuru ya ithũĩro mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Hapa katikati mnaniona vizuri, nataka kujua kule kwa mnaniona vizuri, mimi ndio Sifuna William Ruto nikuo mbuto ng'ima ya kiama kia ODM mwaho wa Linda Mwananchi wanĩrĩire gũkindĩra gavana wa Siaya niwe James Agri Orengo. Ũtongoria kiama gĩkĩ kumana na kĩrĩa atongoria maugĩte nĩ ũtingĩeru harĩ ũtongoria wa kiama kuma kũrĩ Oburu Odinga. Secretary General, katibu mkuu ya ODM ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Nilichukua futi nikapima Sifuna huyu kutoka juu mpaka chini, nikaona Sifuna anatosha kulala kwa kitanda ya State House. Ile ndoto, the vision and the spirit of Raila Amolo Odinga lives here kwa Orengo, kwa Sifuna na hii timu ya Linda Mwananchi. Kĩhĩri kia atongoria aya makiuga thirito gatagatĩ ga kiama kia ODM na kiama kĩrĩa kĩrathana kia UDA yathirire o rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yathire na mbere na ũnyitani wa mĩgwate na kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Sifuna nikiwa student wa baba Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza ilikuwa ni kwamba serikali ya William Ruto iache kuua vijana wetu. Siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mkataba wa UDA na ODM. Hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Mboto ĩno na ĩrĩa yanĩrĩire kũnyita mbaru mĩrũrũngano ya mũingĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa mathogora merũ ma maguta, ĩkiuga oho nĩ ĩharĩrĩirie gũkarũgamia bũrũri na wonjoria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Arĩ kĩririkano gĩa
kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha thirikari mwaka mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z bũrũri-inĩ. Sasa ile mipango ya G2G, lakini G ya huku Kenya ni makampuni za wale ambao wako kwa serikali. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire ũramati wa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ SHA na akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Gachagua akinyĩrĩirie mũtaratara ũcio ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkobobana kumana na mathirĩ maingĩ na marĩa mũtaratara ũcio ũrarandũrwo. Augĩte kwa ihinda iraya thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrĩire gũtangĩkĩra mahoro marĩa magũmĩire mũtaratara ũcio, na ihinda-inĩ o rĩu atongoria arĩa mekumagarĩtie mũtongoria ũcio nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya ambĩkĩte icera rĩake na rĩrĩa rĩtanyĩtwo kiumia gĩũkĩte. Mwandĩki witũ Joseph Wachira harĩ na ũhoro makĩria. Icera rĩa Rigathĩ na atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP rĩambĩtie kanitha-inĩ wa ACK Nyakagumo Ngĩnda Maragwa, kũrĩa augĩte gũtirĩ hĩndĩ makũrutithania wĩra na mũnini wa President Kithure Kindiki. Mr. Kindiki, we are unable to forgive you for sabotaging a program that would have saved an entire generation. Today, the illicit brews are back and our children are in trouble. For those two things, much as you are crying, we'll make sure that you and William Ruto go home one way. Rigathĩ haha agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra motungata ma kandi ya SHA, akiuga motungata maya merekeire gũkobobana. Today as we speak, SHA has liabilities up to 98 billion. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. Have increased prices of fuel by 40 shillings. You are purporting to reduce by 9 shillings. That cannot give any relief to the people of Kenya. And we have said after 7 days, we are going to have a meeting with the other leaders and decide the way forward for the people of Kenya. So that if you decide that Kenyans must stay in anguish and poverty, the people of Kenya will come out and tell you no. Atongoria gũkũ Murang'a magĩtongorio nĩ Wambui Nyũtũ ũrĩa ũkũnyitĩte batoni ĩno ũgeni, moete kanya kau kunjuga merĩgĩrĩra o mothe ma ũthii wa na mbere rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte. That particular committee is not funded. Tafadhali ukija kutuambia uongo mwingine, wazazi wanagoja wajue kama fidia ya hao watoto wao italipwa lini. Ya kutoka Gatora kwenda Gereti Factory kumalizia pale Karangi kwa forest. Iyo barabara watu ambao wanajua iyo barabara iko na rami, lakini ameiweka 200 million. Thutha ũcio Gachagua eka mĩcemanio na mũingĩ taũni-inĩ cia Maragwa, Keno na Kabati. Hao watu vijana unaona hapa walikuwa na kiwanja pale inaitwa Kemorori. Hiyo uwanja ili walikuwa wananyang'anywa na mbunge. Nani alitetea vijana warudishiwe uwanja? Kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. Kenya aingĩ na arĩa maikaraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi makũrĩirwo maitho nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, kuona kĩgĩna kĩrĩa makoragwo magĩthũkũmĩra gĩtikoragwo kana gĩtirakorwo gĩkĩgomania mabataro mao ma oro mũthenya. Nĩ ũndũ ũtumũrĩte kĩeha kĩingĩ makĩria kũrĩ aikari mwena ũyũ, makiuga wonjoria wa bũrũri ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkobobana. Ataaramu a wonjoria makiuga kwaya ona kwĩhĩrĩria makĩria thikũ-inĩ ciũkĩte kũngĩkinyanĩria mathogora ma maguta no megũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro makĩria. Kila kilo kiambatĩra. Tũrĩ hasũra mũtu wĩ igũrũ, maguta me igũrũ, tafadhali tũgũithĩrie na ndawa tũmũtũrehere mathibitarĩ-inĩ. Tũrathiĩ mathibitarĩ tũkerwo gũtirĩ ndawa. Nĩ mũingĩ ũgĩikia makaya maguo kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, thogora wa indo cia mahũthĩro ma oro mũthenya, ũthii oro hamwe na marĩhi ma nyũmba cia gũikara. Maugĩte ona thengia wa kwambatĩra kwa thogora ũyũ, mbeca mũhuko-inĩ irathiĩ na mbere ikunderete na gĩkĩro kĩnene. Majina yangu ni Beatrice Nasore. Unaenda pengine unalipia mtoto school fees, ndio tunapata kidogo ya kuongeza, lakini inafika wakati kabisa unalemewa. Uchumi iko juu zaidi. Upande ya mafuta hatutachoka kusema. Sasa saa hii kama wakina mama kama wakina sisi tumerudi kwa stove na tulikuwa napigia gas. Yani stove angalau juu, gas sasa iko juu, mafuta iko juu. Yani tumeshindwa, tutaanzia wapi tumalizia wapi?
kilio chetu kimezidi kiasi. Kuringana na Veronica Ndegwa, mutaramu wa wonjoria, kwambatira kwa thogora wa maguta ni gucungirire unyihu wa mbeca mihuko-ini ya Mukenya, undu uria ucungirire kunyihia bajeti ya mahuthiro mao ma oro muthenya. Turirikane maguta ni input in various sectors including production ya thitima, manufacturing, na maguta ni mahuthikaga in transport, na impact yo ni nene makiria Kenya tondu tutikiri what we call electric vehicles cirongerereka tugire tukuhuthira thitima handu wa maguta. Ko ni roraga bili yaku ya thitima ni hari component ya fuel index, koguo thogora wa indo kuongerereka. Koguo hena direct impact ya sectors ta transport na indirect and direct impacts ya sectors ta manufacturing. Ahuri a biacara anini oro hamwe na gatagati-ini nio mahutetio na gikiro kinene makigweta unyihu wa andu aria marabatira motungata mao. Igo bili twambatirie no na aria turambatiria ri matire kindu customer maguria thimo kwa magwambia guthie maguru riu kana ukethira mundu uramugua ta customer waku ri nikure mure kumuongera mbeito akurira ari wana ndo kuinuka na kindu tunona ithio nitho tukuhinyirire. Na riu thirikari ethiete na mbere na guthingatwo kuririra Mukenya nigetha gutigirira ati thogora wa muturire ni waika ikuruka. Andu ina muci wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Njetago Wainaina wa Kamukwa. Arimi a makadamia kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokiriire ruhonge rwa kuramata thuri ya magetha bururi-ini AFA makiuga ni rukoretwo rugithagathagia arimi makiria macukira mahitia ma kwendia makadania matari makuru. Kuringana na atongoria a arimi a makadania maugite mwerekera wa ruhonge ruu rwa AFA wa guthagathagia arimi kwa ihinda kana ria gukorwo ari mwerekera wa gukorwo makiuna arimi moko aria makoretwo marikite thiini wa urimi ucio kwa ihinda iraya. Riu arimi acio mathingatite thirikari gukorwo ikihe kambuni ingi marua ma gutabania thogora ya makadania na niguo gukorwo ikihitana na githagathago kiu. Maraniire na mwandiki witu Johnson Muriithi. Ona maraki mathiringi 40-50 ingi ukeronga na mione ke kundu iragi ngandamia kiu giathondekagwo hingo ucio magana meriri kagiatigire guthondekwo. Murimi wa makandamia kaunti ya Kirinyaga uria thiete na mbere na guthinika thutha wa gukorwo ngandamia riu thiete na mbere na kugurwo na bei ya ndi kuma ciringi 50 6 nginyagia ringi ciringi 40. Kwihingo makandamia moimaga mbeca wega nyamunda kwa ngihanda makandamia wi wothe na riu ni ndwikite a bit discouraged tondu uria nda expectaga ati mbeca ni gukorwo ci nyingi riu tigwe itari mundu tena binya na bokaringi mukandamia ucio nigetha umutethie twika urimi wako wa kumutethegia muturireni mambe manyize andu aya maragura mbroka mego ku market-ini ta kia mutugu muthigini. Arimi a makandamia magitongoro ni Muriithi Ngicabe kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu o bamwe na Gicangi Ngure na Muriuki Miano kuma gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati ni mugite thina wa makandamia ugathira kuri murimi riria gugakorwo kwina kambuni nyingi cia gukorwo ikigura makandamia. Andu acu matuguragira ngandamia ma China ma Germany ona ma Brazil riria andu acu mathengire no rio ngandamia ciagwire thoko. Tungienda thirikari itikire kubingura murango uria yabingire wa andu a China metikirio maingire na ngandamia ni gukorwo ina goro otora ciari miaka ya Muriithi Ngicabe uria akoragwo ari murugamiriri wa mwendia wa makandamia guku bururi-ini ni ugite kaunti ya Kirinyaga no kambuni igire iragura makandamia guku kaunti ingi ta Murang'a na Nyeri gutiri nginyagia kambuni ya kumagurira makandamia guku akiuga kwi ivinda riri nikio kwina kigwatio kinene na andu magakorwo makinyito maria marakorwo makiendia makandamia guku makigirirwo ati marendia makandamia matari makuru undura na gucoketwo gakumithio ni mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari. Uguo muguri ni responsibility yake na ni amenya riria me makuru na riria mate makuru. Undu wa keri riria makandamia mahingo mokaga mburuka nacio ikagura na thogora muru. Kiriboti Inoro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga Njetago Johnson Muriithi. Ni muthia wa mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 1 na riu tucamanie thaa 4 ni undu wa mohoro mangi na njira ndaya. Nie Njetago Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
makundere faroga mane vagotha kindu kusuna rukoma kimenye menyere tene ucio weru mwakururania tevenya kinduru ucio gukaona kawa murura tagakinya ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiuri mwanywireire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia gakinya Syria nũrĩ waigua karũgano karĩa kaitiria igogo rĩa kururĩtie cithie werũ wa matheco cikenyitirira ruoya-inĩ rũkĩmunyũkai nyina Kariukiwa kĩa rũtara twamenyirio tene ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia Bushi watu binotana marimu metanire rimwe makarĩa kĩmondo no harĩ kamwe karĩ na congo gatarũmire kau noko magatigarire mothe magĩkuai kĩgia menyire na gĩkunia kĩa mburĩki ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia na wahome twamenya tũikaranirie thĩ twetire kauge gatuma tũtigaturuma tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mũkaya gũtũigua mwerira mũkehonokia ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia nũcio ngĩgatumia ikũmi thimothimũre na makomaga gĩtanda kĩmwe matiũranagia na angĩ maratiga mĩciĩ yao marũmĩrĩre ho mũkagutũka marigithathi manyu mathira ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia nĩnjũĩ mũkuga heana goro marimũĩ we otagũrĩirio kũmenya gũteta mũno ũyũ nĩ ũrathiĩtwo nĩ ngai ũtukũ kĩroto-inĩ atĩ nĩ arĩ ndamathi arĩ kiugo kĩa mbũri ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia
ruo nĩ kũmenya mũruru magoka inyuĩ mũgĩkayanĩruo mũrĩa ũbanĩrie inyuĩ mwĩtĩkĩtie atĩ mbia nĩ itegaĩra thĩ mũgathoma gota wakare mwarĩ na ngumo ngũrĩra ndemethio ngai nĩ ngĩkiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia Aya reke rĩu tũcokererie John Matthew rũmbo rwĩtagwo ũrathi wa ma na tũrĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Peter Njau wa Mũcirũ nĩ aratũteithia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu mũthuri gwĩtwo Njau wa Mũcirũ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ ũhiki ũkoretwo wa kĩama kĩa ODM na UDA ngwĩciria nĩ ta wambĩtie kũgagata recently ndĩrenda kwamba ngũthakĩre mĩario haha ya Secretary General wa ODM etagwo Catherine Omanyo na ya mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa ODM wetagwo Oburu Oginga twambe tũigue Omanyo arauga nĩ maraimwo gĩtĩo nĩ atongoria amwe na wa UDA na gwatuĩka atĩ mĩario ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũthondeka ngwatanĩro ya ciama ici cierĩ mwerekera-inĩ wa 2027 kana next year ndĩterathiĩ ũguo ĩgakobobana na no mũthee araugire bado tunataka power twambe tũigue Catherine Omanyo. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA. We demand respect from the UDA party. We cannot stop what has not started. Our negotiations with UDA has not started. We have not even formed the negotiating teams, and therefore there is no issue of putting a break to it. The issues which are being discussed in public are just issues which people are thinking aloud. They want to maybe prod and know what might be discussed in those discussions. But those are agendas which are being prepared by our technical team. They are preparing a detailed agenda which will be made public soon. We are going to discuss with our partners openly and find a solution. Aya, ucio ni Secretary General wa kĩama kĩa ODM na mũtongoria wake party leader Daktari Oburu Oginga. Guci nĩ wathikĩrĩria mĩario yao. Gũratuĩka kũrĩ na wĩirano tondũ he kaũndũ gakoretwo gagĩtamba gatagatĩ ka mĩario ya atongoria matiganĩte ũhoro wĩgiĩ zoning. Ũkaigua Junet mena Gladys Wanga mauga okorwo nĩ Homa Bay, Siaya na icigo iria ingĩ cia Luo Nyanza icio nĩ zone cia ODM noguo itibatiĩ gũkorwo ikĩrehwo mũhũranĩri ona ũmwe wa kĩama kĩa UDA. No twacoka twarora kũrĩa kwa Gladys Wanga Homa Bay na no umenye niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgakora nĩ mũhandĩrĩre mũthuri wetagwo Magwanga arĩ deputy wake arĩ deputy governor wa Gladys Wanga agĩcoka agĩtiga wĩra. Rĩu gũratuĩka nĩ ahandĩtwo nĩgetha karũgama gĩturwa kĩu kĩa governor 2027. Nĩ mambie kũhũrithanio ene na tondũ raigua Magwanga ararũgama na UDA kana ahandĩtwo hau akarũgama na UDA. No ndũrĩ ũraigua atĩ he mũndũ wa Luo Nyanza no kana he mũndũ wa kĩama kĩa ODM wathiĩ ahandwo na gũkũ Tugeta Rift Valley akarũgama na mũndũ wa UDA. Hihi nĩ ũrona ũhiki ũyũ ta ũkinyanĩra kana nĩ megũthiĩ mahĩngĩcanĩre gatagatĩ-inĩ tondũ nĩtwĩrĩga kũigua Junet Mohamed akiuga ona mathiĩ ũguo marathiĩ ona nĩ mekũrũgamia presidential candidate wao. Kĩndũ kĩa mbere njuge Jeff ũhiki ũcio ndũngĩkinya mũico na hatirĩ ũhiki hau ĩyo nona nĩkĩo rĩgua matiragweta ũhoro wa broad based government ũcio nĩ ũhoro wathirire na ODM ĩgĩtũkana maita kenda o mũndũ agĩthiĩ na andũ ake kenda rĩu nĩ marĩkũ macio nĩ maingĩ nĩ andũ kenda ingĩgũtarĩrwo gũthĩ o mũndũ ena andũ ake tondũ he arĩa marũmagĩrĩra Wanga he mararũmĩrĩra Oburu he mararũmĩrĩra Winnie Odinga he mararũmĩrĩra Sifuna he mararũmĩrĩra Orengo he Babu Owino maramũmĩrĩra he Junet Mohamed onake ndũĩ nĩ wa ODM he mũndũ ũrarũmĩrĩra Simba Arati nĩtwanyitana gavana wa kũrĩa Gĩthii thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ kenda rĩ ngĩra andũ ODM yatukania maita kenda rĩ matianyitana nĩ kĩnda meraga
kwĩ mũndũ wĩiguaga Wanga na ndangĩenda kũigua Arati, he mũndũ wĩiguaga Arati na ndangĩenda kũigua Babu Owino, na he mũndũ wĩiguaga Babu Owino na ndangĩenda kũigua Sifuna, ona magĩtwarana, o mũndũ ena andũ ake, na nĩkĩo ũraigua nginya mũtumia wa Raila arĩ hau gatagatĩ-inĩ na kĩmwana gĩake kĩrĩ handũ harĩkũ, acio nĩ a ODM. Njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waiguire Mĩri mũndũ gwĩtwo Babu Owino, Sifuna na Orengo mehera, ODM niho yambire gũthirĩra, ĩkĩamba gũthira, rĩu tiga gwatũkana gũthira, gwatũkana yatũkanire Baba akua, ĩkĩamba ĩgĩthira, na nĩkĩo igua Sifuna akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ kĩndũ gĩtagwo broad based government, na tũgakena tondũ nĩ ehere we ona kĩrĩa acainire na kĩrĩ acainire kũringana na ũrarerwo, na nginya mũthenya ũcio nĩ aregete ũhoro wake. UDA rĩ nĩ athogothania magathira. Wa mbere gũtirĩ kĩama gĩathanaga maita merĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ hinya mũno, nĩ hinya, na kĩngĩathana nĩ ngwenda kuona atĩ UDA rĩ harĩa kinyĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa monire UDA ona nĩ arakuĩte, na hĩndĩ ĩrĩa yaugĩrĩirio mũno rĩ nĩ yakuĩte, nĩgetha ĩthiĩ kwĩ ODM rĩ no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo coalition thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ciama. Rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ wa UDA rĩ, ciama iria mangĩka nacio coalition ciothe nĩ ciathire, ciĩ mwena ũngĩ. Ciama UDA tũraga na Wiper, ĩkanyita Wiper, ODM sorry, ODM ĩratũra ĩnyitaga Wiper, ĩkanyita Gĩthii gĩothe, ĩkanyita Baruya na Ford Kenya, icio ciothe yanyita rĩ ĩragĩaga kura 6,500,000. Twanyitana ĩkamba ĩkoya 2,000,000 kuma gwĩ Ikamba, ĩkoya 2,000,000 1,500,000 gwĩ Gĩthii, ĩgacoka ĩkoya 1,500,000 kwĩ Baruya. Twanyitana Jaruo magatigwo na kura 1,500,000. Gĩthii nĩ kĩeherire gĩgĩthiĩ na Matiang'i. Baruya nĩ cieherire gĩthiĩ na Sifuna, igĩthiĩ na Tembea, magĩthiĩ na Eugene Wamalwa na magĩthiĩ na Marara. Uguo kura icio rĩ ODM ũngĩka coalition na ODM rĩ we UDA rĩ hatirĩ kĩndũ weka coalition na kĩama MT nĩ mũkebe ũtarĩ kĩndũ, ndũrĩ kĩndũ, na nĩkĩo ũraigua wĩna inegene ũguo tondũ nĩcio mĩkebe ndũrĩ nĩ hũraga inegene, MT Debes make a lot of noise. Rĩu nĩkĩo ũraigua kwĩna inegene rĩngĩ ũguo tondũ nĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ODM ona ũngĩka nayo coalition thaa ici rĩ ndĩrĩ kĩndũ gĩteithia UDA. Na he kaũndũ wakiri wa Baba mũthuri wĩtagwo Mwangi augire atĩ Baba nĩ arĩ na exit strategy, na exit strategy yake yarĩ mũthuri ũgwĩtwo Edwin Sifuna. Hihi muono ũyũ wa leader ground ũratongorio nĩ leader ground ĩratongorio nĩ Oburu Oginga na Gladys Wanga, naguo mwena wa Sifuna nĩ wa Linda Mwananchi. Hihi ũngĩtũkũrorania Linda Mwananchi na leader ground, which is more ODM? Nĩ Linda Mwananchi. Linda ground ũrarindia ground kĩkawe Osimani nĩkĩo ũrarinda ground tugũkĩrangira kura kũrĩa na region ndĩkawĩka ndũĩ ground na Mwananchi nĩ kĩndũ kĩmwe tofauti. Mwananchi nĩ mũndũ, ground nĩ thĩ. Rĩu ũrarangira thĩ gold ndĩkaiywo nĩ America kana nĩ maguta matikaiywo ndũĩ rĩu andũ matarĩ agenda nĩ ũru mũno. Ngwĩciria makiuga leader ground mauga rĩrĩ zone, nona tũguo tũkuga ũhoro wa zoning, rĩu marauga zone fulani ĩyo nĩ itũ, reke tũmĩrangĩre. No gwĩciria no kwĩyamũme amagi, I think they were arming themselves nĩ tondũ nĩ mamenya he handũ hagoka ndeto ĩno ĩgiĩ zoning yũke gũtuĩke ĩhĩ, tondũ twanyitana rĩ no tũrũgamie mũndũ wa UDA Siaya, no tũrũgamie mũndũ wa UDA Homa Bay kura kwa Gladys Wanga kana kura kũngĩ. Hihi ngwĩciria nĩ kaũndũ monetaga gĩũka mbere nĩkĩo mambĩrĩirie movement ĩno. Niĩ ngiuga ũgũrũki ũcio matigatũrehere ũgũrũki ũrĩa warĩ wa Moi. Mũtipate hĩndĩ ĩrĩa yokire 92 rĩ na democracy ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, aikonde na kĩama gĩakwa rĩ na nĩ watho kũrũgamia mũndũ na kĩama rĩ nĩ kĩega rĩ na no ũrũgame independent rĩ, ndũkanjiguithie na reke ngwĩre kĩu nĩkĩo gĩatũmire nginya Jubilee ete last election, na nĩkĩo onire gĩteite nyingĩ yarĩ na strategy njega ĩgĩthũkia nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamĩrigicĩirie ũhoro wa kuga atĩ mũthiĩ mũgeke zoning. Andũ nĩ macemanie kĩwanja nganja ithire
wakinya Homa Bay ciama ciothe nĩ cikorwo kũndũ kũrĩkũ kĩrĩa kĩratũma mwĩtenge-rĩ mũrehe majimbo-rĩ nĩkĩ kĩratũma wagĩrĩire as far as I'm a Kenyan citizen njagĩire kũrũgama nginya Gĩthumo na ndũgame na kĩama kĩa Jubilee kana ndũgame na DCP no ndũngĩũka ũnjire atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwitũ Nyanza yothe Rift Valley yuge na ithuĩ UDA gũkũ nĩ gwitũ DCP yuge gwitũ nĩ mwena ũyũ Jubilee yuge kwao nĩ gũkũ Karoco yuge kwao nĩ Ikamba-inĩ wakiuma andũ wĩyathi nĩkĩ wa ciama nyingĩ na nĩ wokire wenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo majimbo tondu ũngiuma gũkũ-rĩ ũthiĩ Ikamba-inĩ ũkarũgame-rĩ na tuge ona warũgama na kĩama kĩrĩkũ-rĩ na wĩ Mũgĩkũyũ ndũrĩ Mũikamba-rĩ ũrenda kũnjĩra no ũheo kura ona 2% ndũngĩheo 2% na ndũngiuma haha ũthiĩ Gĩthumo ũkaheo nĩguo na nĩkĩo wonaga gũkoragwo na ciama nyingĩ nĩgetha andũ to nĩ maingĩririo horo wa ciama-rĩ andũ no mauge ũmũthĩ-rĩ ũmũthĩ nĩ Jubilee ĩrarĩa ũguo no ũthiĩ Gĩthumo wĩigue matirenda ODM Jubilee ĩrĩe in fact ona nĩ ĩkũrĩa thaa ici ĩkũrĩa mũno na kũringana na mũthamaki wa bũrũri ũrĩa augire wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga ũrĩa andũ mahinyĩrĩirio na no nĩ mekũhinyĩrĩrio na nĩ tũtihinyĩrĩrio nĩ tũkũhinyangĩrĩrio na tũkĩhinyĩrĩrio ũhoro wa kuga zoning-rĩ hau nĩho moranĩirwo no ngĩrora nature ya siasa citũ bwana Njaũ-rĩ ndũkuona ciama cia ũteti ikorwo ci tribal outfits tondũ ũngĩrora kĩama ta kĩa DCP kĩrĩa kĩrarugũririo rĩu kĩama kĩu kĩraiguĩka mũno mwena wa Mount Kenya itiguo wathiĩ Nyanza ndũngĩkĩigua wathiĩ Rift Valley ndũngĩkĩigua wathiĩ Western North Eastern ndũngĩkĩigua okorwo nĩ ODM ĩgwĩka Nyanza okorwo nĩ UDA ĩhũrĩte Rift Valley wathiĩ Ford Kenya na gĩkĩ gĩtagwo kĩa Eugene Wamalwa cira kũrĩa Western you see mahĩtĩtie ha kuga nĩ twarangĩra gwitũ tondũ ciama ici at the end of the day nĩ tribal nĩ ciama they are tribal outfits ciothe nĩ cia tribal andũ nĩ marĩ kĩama kĩao kĩama kĩrĩa kĩrokĩte gĩgakorwo gĩtarĩ na gaturaibo-rĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩ kĩama kĩa UDA tondũ nĩkĩo kĩingĩririe andũ thĩinĩ wa Rift Valley gĩkĩingĩria thĩinĩ wa Central na gĩkĩingĩria nginya Mombasa na kũndũ kũngĩ ũguo-rĩ gĩokĩte gĩkanyitana gĩgĩka coalition no rĩu thĩna warĩ ũtongoria ũrĩa warĩ kuo andũ tũkĩreherwo andũ marume thirikari toguo rĩu kũrĩ nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩrĩa ũguo kĩama gĩkĩ kĩarĩire tondũ gĩokire na kaũndũ gaka kamwe to mwananchi nĩ watũraga henagio nĩ kĩa Mama Mboga nĩ kĩa ũrĩona Mama Mboga kũu ũraigua marero maranyua maguta matawa ũcoke ũthake na andũ acio ũrecia mũndũ ũcio akiri cikĩrĩ hau atĩ Mama Mboga mũndũ wa nduthi mũndũ wa nakũ rĩu ũngĩnjiguithia andũ aya nĩ he andũ monekaga-rĩ mũndũ wothe na nĩkĩo ngwĩrire bũrũri ũrarehe thĩna nĩ gũtongorio nĩ mwana siasa to mwana siasa nĩ mũũgĩ mũno ageragia nĩ he kũmũingĩria hau mũreka akamba kamũthoma ũkamenya thĩna wanyu nĩ ũyũ na nĩkĩo wonaga Moi atũraga atũninĩte tondũ Moi-rĩ atũninaga na rĩrĩ ambete gũtũhũnia nda ũguo gũtiarĩ inegene mũndũ wothe akahũna agakorwo ekĩte atĩ mũtu nĩ waima 10 mũcere gĩbaũ na kĩra kĩndũ ũmũthĩ twaheagwo iria of course nĩ twaheagwo iria of course ciana ciakwa-rĩ nĩ ciĩraga mũgate twagũra ciringi 5 mũgima makori kana no ũyũ kana kanyamũ kaigano ngamera nĩ ũyũ na warĩ na ngiramu ciarĩ njega gũkĩra irĩkũ nĩ cianyihanyihirio by the way rĩu nĩ cianyihanyihirio no kĩhũthanio na ndimĩrĩ ya mĩrengeti ona ndũngĩmenya nĩ ndũ icio rĩu ngauga atĩrĩrĩ ciama-rĩ onacio nĩ irarehe ũturaibo thĩinĩ wa Kenya mũingĩ mũno na nĩkĩo ũraigua UDA tukanĩirwo tondũ yarigwo kũrũgamia andũ kũ tondũ andũ arĩa aingĩ majority maimĩte thĩinĩ wa Central arĩa maingĩrire na kĩ na UDA na Jubilee rĩu-rĩ UDA-rĩ Jubilee ĩrĩ okuo thĩinĩ wa Central UDA nĩ yoka nĩ ya replace na DCP rĩu-rĩ no kũrũgama na UDA etĩkĩre andũ mamwĩtĩkĩre ground tondũ rĩu andũ maingĩririo nĩ kĩama no nĩ njugaga atĩrĩrĩ ta mwananchi wa kawaida-rĩ kana mũndũ ũrĩa wothe ũthuranaga-rĩ niĩ he kiugo kĩmwe ndĩmwĩraga na ngera mũndũ atĩrĩrĩ ũgĩthura mũndũ nĩ wamũthurire nĩ ũndũ wa cera ciake na nĩ akwĩrĩire kĩrĩa akwĩrĩire rĩu nĩ njĩraga andũ ũndũ ũrĩa matendaga kũigua ngamera atĩrĩrĩ angĩkorwo wathura mũndũ ũrĩa wathurire maũndũ marĩa akwĩrĩire nĩ ahingirie-rĩ regardless kana ekwa Ruto kana egwa Gachagua-rĩ no nĩ akũhingĩirie niĩ ndiagĩrĩirwo nyume na kũu njũke ngwĩre atĩrĩrĩ
mundu uyu tondu ndarabuata ri nie ati tondu ndari mwena wa Ruto ri ndukana mwike atia tondu thaa ici ri andu a Ruto ri maugaga andu agacagua ni oru agacagua makauga a Ruto ni oru no waima kwa Ruto wathi gwa gacagua kagira waima kwa gacagua wathi kwa Ruto ri ugathuka no ukagira kuri andu kwi mwena wa Ruto uguo ni kuga atiriri ciama ici ri nyambe ndikie njuge atiriri angikorwo mundu uria wathurire ni akurutagira wira ri ndukahenio ni mundu ati Ruto uyu tondu ndari mwena wa area ni bara ingi ikuria tofauti area ni bara ikuria tofauti ti bara ya ground waga gukorwo na njiraga andu ngamera ugithie kwa Gaddafi ri Gaddafi nginya maguta matiaguragwo nginya irio nginya indo ciothe bara ikiingira siasa ikiingira andu akuu wenyewe nio moragire Gaddafi umuthi uyu ri ndakariuka nginya thi gathira na gutikoneka onge thina uria menaguo ni ta uria turona Kenya maita 18 ni thina uria mekite atia ni undu wa siasa na siasa haria bururi urathukira ri na ni nyendaga andu ene ciama maigue muno ri uhoro uyu wa guthambagia anduri mikorari ukapaki mundu uyu ri arutirwo ni mwananchi ni undu wa kuiya mbeca cia mwananchi na kwaga kumarutira wira oka tondu ena igweta na twari nake bunge na hekiria iria rio na kiori ona nyitwo ni EACC kiria iria rio na kiori arehe kiama-ini ri agathambio ni kiama tondu kiama kiiguru mwananchi agatura na thina ni undu wa kurisaiko na gutire kindu kiuru ta wa mucoka tondu niguo riaga mundu hindi ria wacokia mundu uria wairutite we mwenyewe ri okaga kwirihiria ndari undu angigwikira we okaga make sure ni akanyumba Karen na ne indo cia nyuru na ugi munene tondu hindi ndari na ugi munene akaiya na ugi munene undu atanginyitwo inyu mugatura thina-ini ni undu wa gutengera kuga atiriri kiama giki nikio kiraria na niho njiraga mwananchi ambe eherie meciria ma kiama thiini wa bururi ambe ecirie mundu no mundu agathikiririo arauga atia sera ciake ihana atia angiteithia atia na nikio raigua angikwira bururi utangithurwo riu andu ageni pio mundu ungiteithia andu no tari na skado no tari na ki bururi undu ungihona ungithurwo andu 80% andu eru matari maingira kuria matoaine na andu aria na ni moe ground ate wona wathi against na mwananchi ni turanire ni one time kwanjiriria handu hariku riu mundu ni arikoragwo akimenyerera muno tondu na miaka ino irakorwo ina thina muingi tauni ni ndakenire muno ndagwa kasarani to ingire one time na ndikirugia ikonde bangite uguo nyambe njugi atiriri andu marore murutire wa wira mumbunge oni anduteire wira ndui taru no thie taru umuthi uyu ri hothire mundu ta ndindiri ndindi nyoro ri tondu murata wakwa ri ndindi ni endetwo muno ni undu wa kurutira andu agitaru wira akiharu wira ni mwega muno kundu kuri guothe nigetha wone ugurukire ithu tukona naguo ahuria akura ndindi umuthi wa ngiukira athie muno wa Ruto ri ni athuka na niho ngwendaga guka atiriri andu matige atongoria meku matige kwihitha thiini wa one term na two term ati mundu ecirie tondu ndi one term ona korwo ndiraruta wira ndi safe very good andu mathimwo kuringana na wira wao angikorwo mundu ni wa two term na ni arutire muingi wira mundu ucio ndabati gutukanio na aria maraigatwo tondu he kanyamu karathie na mbere ndaigua makirwo fagia fagia othe ni gufagia aria matararuta wira reke nguhe example ya mundu ungi Kimani wa Icung'wa ri ti popular muno thiini wa bururi wa Gikuyu for now ni undu wa itumi itiganite no ngithi gwake Gikuyu ri ni rutite wira biu no wone akia kuingirio ni tondu ndari mwena uria akenya marenda kana andu aria mamuthuraga marenda ni ithuĩ tugaga uguo ithuĩ ni ithuĩ tukona muhahi ucio andu acio mataikara Gikuyu ungithi kuri andu a Gikuyu ri o moe atia moe mundu ucio ni mwega tondu ni amarutagira wi niĩ na ndiũĩ Kimani wa Icung'wa na tuticemanagia na tutiũaine no angikorwo haria ukirite ni urakirwo geka ithabu taru tambe unjiguithia unjire atiriri njuge kiundu andu matangienda ni ndakuga kiu andu matarenda no njuge gikiama nigetha magathoma gwitu rarire gutire kwagia rami ikaima
igatuika atĩ Rami gũtirĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo kuma 1966 na mũmbunge wa mbere nĩ kwa appointirwo thĩinĩ wa 1966 gũtirĩ kwagĩa Rami abunge arĩa othe mokĩte ikehera gwatuĩka Rami ĩno nĩ yenjekire nĩ twanyitana no njũrie kĩũria atĩrĩrĩ were ũmũthĩ ũyũ rĩ mũikari wa gwitũra rĩrĩ ũngĩenda abunge aya othe mathurĩtwo kuma 1966 abunge makĩria ma 12 manyitithanĩtio makahotwo nĩ mũndũ ũmwe for example ta Kimani wa Icũng'wa agoka gathondeka kũndũ ta Gĩkũyũ gũkagĩra andũ othe makagĩa na ngumo ngauga atĩrĩrĩ no kũgĩa mbunge kuma hĩndĩ ĩrĩa nginya ũmũthĩ gwitũra niĩ thiĩ thondeke na rita rĩmwe na rĩngĩ ndĩ thirikari-inĩ andũ acio magĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe matũraga namo na thĩna no tondũ tũtiraiguithania na mũndũ fulani rĩ ndĩ mũru ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aya aingĩ rĩ wanasiasa rĩ matiendaga maendeleo matiendaga mwananchi agĩteithĩka nĩgetha mone andũ a gũkomera ũguo twagĩrĩire kũrora wĩra wa mũndũ nĩ ũrĩkũ tondũ no wone atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aruta wĩra mũno ahota gũkorwo kingpin mwena ũngĩ ahota kũnjikarĩra for example na rĩkĩo ndakwo for example na Ndĩndĩ Nyoro ũmũthĩ ũndĩndĩ agĩthi kwaruta wĩra ũcio wake wothe no orĩra nĩ wagwo andũ nĩ mawaga nĩ mwawaga no nĩ amũrutĩire mũgaika atĩa no nĩ mwawaga niĩ ngauga atĩrĩrĩ kabata itũ koragwo wĩkĩ bata itũ koragwo wĩ wĩra nĩguo tũrutĩrwo wĩra tũrarĩra nĩ bara tũkagĩa andũ mĩkora ĩkaingĩra kĩrĩa mũrarũĩrĩra rĩ yaingĩra nawe ĩkarehe mĩkora yao andũ magatũra na thĩna katũtangĩkaga coningi twĩrute na andũ aya tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ na nĩ ngũgũcokereire rĩngĩ one term rĩ one term is not a party it's not that is a Kenyan citizen movement na matukorire na yothe that is a slogan na niyo movement itu ya mundu wothe kuga one term ri nie ta undu wa Jubilee ri githe ndiugaga ona ni one term ucio ke githe ndaugaga kuri araugira one term riu bara yokeire kwa ati ni one term na two term kiunti kiama uguo ni kuga kwina ciama igiri kia one term na gia two term uguo kiageire kiama ki register ni political registrar kiretwo one term na two term kuona kia register ici ingĩ ciothe ciehere ũrĩa ũraingĩra one term ũingĩre ũrĩa ũraingĩra two term ũingĩre ciama ici ingĩ ciothe ciehere kũhane America na nĩ president witũ nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wa kĩũteti ngwĩciria nĩ arumĩtwo mũno na Hurubaro last time atana register kĩama gĩake na no make mũno wonete kwĩna kĩama gĩretwo two term tũgĩthianga na kaũndũ kangĩ gathũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ ũkũnyitana na kau nĩ ũhoro wĩgiĩ thuti atĩ mũrero mũthure kuma governor nginya MCA a kĩama kĩmwe regardless ya andũ acio kana marĩ na nĩ makinyanĩire ikĩro cia ũtongoria arĩa othe marĩtwo nĩ kĩama kĩu raini ĩyo mũkero mũthuri othe thuti kuma kĩanda nginya igũrũ ko nĩ president mũkero president kĩama gĩake gĩothe mũthurĩre we na andũ ake othe nginya gũkũ thĩ ekegwire ũgwati ũcio nĩguo ũgwati na rĩu rĩ ndĩ mũgĩ mũno kana ndĩ mũkĩgu mũno rĩ kũringana na social media tondũ nĩo mateng'era kuga ũcio nĩ mũkĩgu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ korwo gũtiathurĩtwo andũ methutire Gachagua ndangĩahagũrirwo nĩguo ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ Gachagua nĩ aiguire ruo rĩ nĩ kũhagũrwo for example rĩ nake ndakĩrĩ andũ mathure thuti matikanahagũre mũndũ ũngĩ andũ tũratũhenagio nĩ andũ arĩa marũgama itĩ cia president na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokaga makahenio na matinyitaga nĩ atĩa marerwo president haicaga igũrũ wa ngari Jeff akauga ndauga atĩrĩrĩ mũthurĩre ũyũ noyũ nĩgetha niĩ hote kũruta wĩra wakwa auga athurĩrwo tinyo mũthure mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũmũrutĩra wĩra mũmũthurĩre niĩ hote kũruta wĩra wakwa president arathurirwo andũ nĩkĩ president nĩ president senator na bunge o mũndũ nĩ njĩra na hena honge ithatũ of course hena kia executive hena legislative na hena na judiciary honge icio nĩ interdependent nĩrutithanagia wĩra na nĩ independent ngauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ o ũrĩa tũrathurĩra na ũmũthĩ mathikĩrĩrie na merorere ũrĩa ũkũithikĩrie na ũrĩa kũigua ikare ũmũthĩ ũyũ president ũrĩa tũgũthura hĩndĩ ĩngĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo na mbunge mwena wake aingĩ tondũ niĩ kana ona nĩ ndĩarũgama kana ndiarũgama rĩ na tondũ ndũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na niĩ no nginya ngaingĩra rĩ njugaga onao maigue
leke president atige gukorwo na andu aingi nigetha maundu matige kuhitukio bunge mwanaichi akahinyiririo umuthi ukorwo ODM ndiacokire mwena wa Ruto ri nekorwo niyo yari majority ri ginyagia umuthi ri maundu ma maratuhinyiria matingire kuo tondu ODM yari uregani ningiareganaga nau maundu macio matingihitukagira bunge ni crisis niguo no mahitukagira niki tondu kwina majority in fact bunge let me tell you the truth nie njui ndiagire gukorwo na majority mwena wa president hakwa na uge wakwa hari Wanjiku iyo ni disadvantage kuri Wanjiku yes nikio kuona finance bill ire arehire thina ikihitukio ni undu wa majority tondu ni aingi yes ugu ni mekuhota kuhitukia maundu maria president executive irenda yes ona angikorwo matirakenia mukenya kana ni marahinyiriria mukenya wa kawaida ini nake mundu rothuranaga atige gutinda akiuga atiriri ati ona mathie ri ona thurwo mwena uyu ri ati kabathure thuti njinuke uririte miaka 5 haria wi muhe time ndukuona haria ona ngirugama itha igima ugithurana guti mundu ngikuria okurugama urore uyu no uyu no niguo no mundu atengeraga ati ni arenda guthie gutua mahuti ma ng'ombe agathie kete uguo kuma iguru akarira miaka ingi igana mundu ndageire kurira tondu we wekire atia wehe time yaku umenye mutongoria no oguo raigire Uhuru akiuga na mwana siasa no tondu maundu ma mothe waga gwika ni ukona thina tondu wathurire kiama na nie njugaga uria kuri reke tukaikira Jubilee abunge 50 DCP maingire 30 na gutire ndeto icio cia guthiki kwirwo ni uragurwo ri hari thoko ethiagwo kuria we nduthuri andu acio matukane makagurwo okora ni thoko egithiagwo kuria na nikiona tutathia na mbere good nwageithio ni muthuri ugwitwo Kanyiri wa thoko ya Muthurwa arauga we akoragwo wa any government in power Ajib gwiciragia muthuri ugwitwo gikonia guka nwageithio ni panel wa Inaina wa Karatina University njira ni uracira wega brother Jeff Geithiria mugeni ucio ni Paul Mwangi wa Kigosho kuma kwa Rodi ugangu geithie muno kagenyi mari ri kuma kuria Caragita Nyandarua arauga twi hamwe muno mitambo-ini ungeithirie Mr Njao muno thank you haya ndenda tuthirire tondu gutira turatira tutigarie ndagika 7 nigetha Wanjiru wa Fausto ke nigetha atuthomere imenyithia cia mwanya na imenyithia cia gikuo cia ikuo no ni gwenda tuthie tondu wa kiama kia Jubilee ndenda tuhiuke nginyo haria Olkalao na he mundu anjira atiriri he ndumiriri ngite guthoma he mundu kunjirite Jamba Makuta na kunjirite I beg to tell wa Mushiro uria kugete the language the government can hear now is only demos hari kaundu kangi ajuria ha kana kiama kia Jubilee kina candidate mwana wa Olkalao bearing in mind gite kiu kirari kia Jubilee ucio ni Jamba Makuta no Jubilee mwifangite ate kuria Olkalao na ndaigua ta muhatiriri wa kona-ini na giturwo ni kianyu Jubilee ri ina candidate na ina candidate kuria Olkalao nigetha to replace gite gitu kia muthuri ora hurukire na huruke horo ni kiagire gukorwo gikia Jubilee number 2 njugi atiriri DCP na Jubilee othe ni marugamire makiuga twi united opposition na njugi atiriri hindi ria maugire me united opposition ri gite gia kuria mbere ri kiari kia mundu wa DP twanyitana uguo ni moire DCP magisupporti mundu wa DP regardless kana ekuhituka kana ndekuhituka uguo kindu kiria yekire ri yanyitire mundu ikitwara DP na kimusupporti so ni hari na wiguano riu ri turenda meke atiriri undu muhuthu aikona united opposition ya apio ri itai na maundu maingi ri moke tugeke campaign ithuothe bata witu ni kweheria mundu wa UDA tuthie kuria twikirane urugari na twike siasa twi hamwe united opposition aikoro ni ama nigetha tuhote kuingiria mundu witu wa Jubilee nigetha na Kenya mamenye twi hamwe no twambiriria bara twi haha ni tukuonia wa Kenya tutiri hamwe na mauge a Kenya mauge nikio kiratuma tutai twaruta presidential candidate yes so yagikorwo hihi candidate ura mwe nake kuria mwita Jubilee ni mundu weak no mwana uyu ngi wa DCP mena candidate strong no amenye ura ndirauga uhoro wa candidate weak na candidate strong yes muguthi na mbere na gutirika candidate wa new week kana mu consultana na kiama kia DCP mukiendo ucio wa DCP kana muguthi na mbere na uyu wanyu
nayo UDA irugamie wao strong mutunyo gitura muri ta United Opposition gutire candidate no mukoragwo atari strong angikorwo ni arugamite abataraga go strongwo nigetha atindikwo nginya ndaika ya mwisho na kungikorwo gutikiriri aikorwo gutire na kwina keri kwina ke no ni kwiragwo ndindikwo i maguru maguru ucio wa DCP ri ndagituike wa Jubilee aikorwo hena wiguithanio bata to kiama gite to mundu ndakicokio mweno uyu akiri kurugama na Jubilee tukimutware tugitindikane nake akingira gitege kia Jubilee aikorwo no kiri strong kwina mubango tocio kana hihi kwina no muthuri waga atiriri vita vya panzi neema ya kunguru ati hindi ria tunyamo tukurwa ri twitagwo tuto kana tuge na ta tuthigiriri ria tukurwa kana itondo cirarwa ri kigogo ki hari iguru ri niguo gikenaga tondu ni cia tunyamu tutira concentrate na danger area cingetheire tiguo uguo ni giguka kirume tokorwo hihi ngucio ni ici cianyu nicio kiama kia UDA gigutikira advantage mwaga kuiguana yuge kigereire gatagati-ini wa mbere mangigerera gatagati-ini kiama kia UDA kia DCP ri na Jubilee ri matire na bara aria mena bara ri ni aria mararia matatumitwo ni party leader tondu matitumitwo ni Gachagua na matitumitwo ni Uhuru acio nio magire kuiguithania matwire candidate witu ni uyu aya angi maragamba ri ni kugamba tu uria mamenyerire kuma tene tondu mundu aturite thirikari-ini kuma hindi twaciarirwo ri aturite thirikari-ini niki aratuiguithia ki ucio ti murugamo wa kiama kina ucio ti murugamo wa kiama kia Jubilee na ti murugamo wa kiama kia DCP gutire kurerwo na ithuĩ twina candidate wa Jubilee na gitikirari kia andu a Jubilee kiama kia Jubilee uguo twina candidate o kama kawaida na andu aria mathurite mundu wa Jubilee ri no mekuo gutire mundu ukuite angikorwo mathuranite ni wendo ri no eguthurwo ona tha ici ona ciama cingirugama ciothe citware mundu haria wa Jubilee no eguthurwo karao tondu athuritwo ni andu a Jubilee ni undu wa wendo tondu ona metho arugama ni ugire atiriri ni twamwirite oke UDA kiaraho akirega akiuga kiama kia Jubilee nikio kiega na wandu akuria ri ona mutitimurano wi muhiu muno wa UDA ri makirega guthura mundu wa UDA magithura wa Jubilee uguo ni kuga ona tha ici ri no meguthura mundu wa Jubilee tondu ni kiu ni kiama kiao loyo no menye mugathe Uhuru wa Kenyatta ena uge munene muno thiini wa bururi wa Kenya bado okora andu matigire kuigua na ni njui ni moi tondu wa mbere araugire turenda thayo na andu mathure mutongoria matigathure na siasa na andu maiguithanie na hatiri handu mamenanite na Gachagua ona macemania maretana my brother na makahaga na magaikara wega uguo tui me handu ki me handu hamwe mundu uri ongioka kuingiria utukonia hau ri akiuga ngania na ngania ri akoragwo atumitwo no tarau ni ngiukira nyambie kuga DCP ni ingire Jubilee ri ndirauga ndio ndikire nginya na ene kiria ona ofisi wa kiama ndire ona ofisi wa kiama we urarugama ukauga wiu atene andu acio nio mathukagia ciama na guthukia Wanjiku na nikio ndakwira he andu matura ciama-ini ne brokers cia ciama na ne brokers cia siasa political brokers ugiciarwo no amakorire na ne wacio mari okuo nginya thairiku na nio ndirahoya Gachagua na ngahoya Uhuru metwombe batwehereria andu acio pio political broker mambe mathie pio turehe andu angieru nigetha bururi wagire tutikanaraumu Gachagua na tutikanaraumu Uhuru toro nio tukirorete iguru niguo yes ugo horo riu nie ni ndakena muno mathaa macio ni mathiranga na ihenya muno no wachira na ni wega pio ni ndakena muno nie ngwenda kugeithia andu akuria gwitu rari ni andu twi ndugu muno nao na ni ndiramera aria maratengera reke matengere kwina mwihoko mweru wa guthura mundu tuthurite andu matari a gwitu rari ni undu wa kureherwo ni tukunia twiho twitagwo twa siasa tuthia tugatucariria andu na kuja magaturehera mahuna nda ciao makamenya tukumurehera andu angi ageni riu nie na nie andu ni moi ni kuroka bulldozer imwe the political machinery ndirathie kundu kuriku na nejwe ni nguingira giti kwa wega wa Ngai na nie ndiraingira kurutira andu wira nie ndiraingira guthie kuiya miaka yakwa iho na ndina vision na ndina mission ya guthie gwitiria andu kindu giothe kiairwo nigetha tuhote guteithia bururi ucio witu wa rari. Asante sana. Thank you muno. Nogakiririkana guka kwa Maina wa OTC. Wajiranire ni mweri 9/5 mweri 9/5 niguo gatuo bishop nigetha riri ona wega guitiria maguta meru kiigwe mbere. Good. Thank you so much.
ucio ni Peter Njau wa Mushiro ni muthathauri wa maundu mengi uteti niwe tuma nake tabarira-ini ya Kiriribi hwaini wa muthi ngatho cia mwanya ni undu wa guikarania na ithuku mahindira cia handire thinacara